Thank you very much. Because of the essence of the time, allow me not to dwell much on introducing those who I have come with. Allow me to go direct to my speech today. I start by thanking you, Reverend Ben. Nimeshukuru ni kwa kunyenyekea kwako na pia kunitambua kama father, spiritual father. Na ndio maana ni ndinoka na kihii giakwa kiki tondu wikuo. Riu ndauga tondu ndikwenda mucindane na ihii uikare wi wiki, nigetha hote kwaria uhoro waku gukira acio angĩ ingĩrehire. Wa mbere ndĩ mũkenu nĩwe nĩ ũndũ wa kũruta wĩra na kĩo. Na maitho makwa marora ũguo, I can see you are becoming a hard working man. And sooner or later maũndũ maya korwo wa marora na ũmetĩkĩre nĩ maũndũ marathiĩ magũtindĩkĩte makweherie kũndũ na andũ-inĩ amwe and introduce you to a higher realm. You may not understand, but you and your wife, you should be equipped to understand. Rĩu nĩ mũratindĩkwo kweherio kũndũ na andũ-inĩ amwe na kũndũ kũmwe. Tondũ maũndũ maya mũndũ the more ũrameka, the more you gain experience. Na ndigũkũhitha within no time nĩ ũrĩaria ciugo no cokere rĩngĩ na nduone mũndũ ũkwaria ndeto icio mĩtandao-inĩ, because you'll be a command sooner or later, sooner or later. I told you, Jana, and I repeat before this was there, that you are becoming a father. You are becoming a father. And when you are becoming a father, God will teach you when to talk and when to be silent. Ti maũndũ mothe ũrĩcokagia as a father, na ti maũndũ mothe ũrĩcokagĩra, na ti maũndũ mbara ciothe ũrĩrũaga. Ingĩ nĩ ũrĩkiraga, ũgatigana nacio. Na gũtirĩ mũndũ ũgakwĩra kana gũtware kĩrathi. Hawa watu vyenye wanakuja, it will force you sometimes to be silent nginya ũkoneka ta wĩ mũkĩgu, sometimes to talk nginya ũkoneka ta wĩ mũgũrũki, sometimes to fight nginya ũkoneka ta wĩ former KDF soldier, sometimes you are cool like a, you are patient like a farmer. All these characteristics will start unfolding inside you. So as I told you, be ready for all this, because it's going to happen to you. Appreciate the man of God. I beg you all to give him the support he requires. Advice, naona wazee wale wameongea hapa. Gitonga ni rafiki yangu wa miaka. Mofam namjua kwa jina, sijawahi muona, nimefurahia kumuona. I know you'll guide this man with love, with love and honor. Tondu mushirika ndatuĩkaga mushirika nĩ gũitĩrĩrio maguta. Hatirĩ maguta ona manini inyuĩ mũitĩrĩirio nĩgetha mũtuĩke members a JCM. No pastor nĩ maguta aitĩrĩirio nĩgetha atungate JCM. So mũririkane go, you are not members here by anointing. You are members here because you feel there is something you are feeding from. But pastor is here by anointing. So however rich you may be, however popular you may be, whichever position you may hold in the government or in our community, remember the anointing. It breaks the yokes. Wakati una deal na watu waliopakwa mafuta, enda pole pole. Wenda tu kweka kana kwekoru, chunga hiyo laini ya mafuta. Otherwise, ukicheza na mafuta kitakuramba, kitakuchoma. Sawa sawa. So, as you have started JSM, ndiretekia mũrathi kũnina mwaka ũmwe also. Nĩ njũĩ mũtirĩ mũranjia kũri group into to cocoons to haro. He handũ harĩkinya wone andũ manjia kũiga ikũmi, twendi, kamũcene ka andũ atandatũ, kangĩ ka andũ ikũmi, na tũbarani necessary. I pray on this altar that those groups will not succeed here. Nĩ kũrĩ andũ mariuma kũndũ kanitha ingĩ, maume gwitũ, maume PCA, maume ha, andũ ready for war, trained for war, anointed for war, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ moĩ. Kũrĩa guothe manathama thama, they are ready for war. But I pray, o rĩu kanitha ũratuĩka established, that those groups will not have a space here in Jesus' name. Pastor Ben njĩra ĩno ithuĩ nĩ tũmĩhũrĩte ime, nĩ tũgereire maruo-inĩ maingĩ gũkinya haha, and I want to assure you, we ndũkũgera kũu. Tondũ tũtingĩhũra ime as fathers nawe ũke ũhũre ime. Ti ũkĩonania twakĩrĩ na mbogoro tũtietheririe ime rĩu. Nĩ twatigirie rĩmwe gũkũ gatagatĩ. Ũrakĩhũra rĩakĩ. We have fought so much, we ũrarũa yake. You should enjoy what we did. Mheshimiwa wa ngũkũ nĩ aria wega mũno. As an elder wa Gĩkũyũ nĩ ũĩ tũtingĩcoka gĩthaka, ababa nĩo marĩ kuo, kana no tũcoke mũtitũ. Mheshimiwa wa ngũkũ, we cannot go, we cannot be Mau Mau again. We cannot. Kana tũrere rasta tũcoke mũtitũ, haiwezekani. Nĩ gwathirwo nĩ arĩa mathire na magĩkua na angĩ makĩgurara, na ithuĩ tũkĩona wĩyathi nĩkĩo tũgomanĩte haha. Korwo tikĩo haha gũtirĩ mũndũ ũtangĩrũmĩte kĩbandĩ na kanua, korwo tũtirĩ na wĩyathi na security na twĩnayo ya bũrũri. Koguo kĩrĩa gĩekirwo nĩ amamu witũ rĩ, ithuĩ rĩu nĩ kwenjoy na gũcira ũguo mũthuri ũcio auga. Rũrĩrĩ rwitũ harĩa rũrenda kũrĩra, tunakaa chini tunaongea. Na rĩu rĩ, ũyũ nĩ mwanjio mwega atĩ aya nĩ athuri Reverend Ben wacokanĩrĩria haha. It's a good beginning nĩgetha tũcire. And those who think we are jokers or you are a joker, no nyende kamera ĩyo, ũrĩa mena kamera mathiũrũrũkio ũguo nĩgetha you see there is no magic done. Hakuna mchawi. Si mkutano wa siasa, si uganga. It's what we call God's favor. Na hii sometimes, let me tell you, Pastor Ben, tondu ndauga ngwambie nawe, people may not understand where you have come from, and this will be asked. Kundu kwingĩ nĩ ũkũrio, where have you come from, how did you make it? You just answer, God has been with me. Just that. Amwe aitũ nĩ tũgũ take time gũkũ understand, ona kwamba kũrigwo wĩũ nĩkĩ wĩkaga kuma comedy nginya haha, na kũrĩ mategwĩtĩkĩra ndũrĩ wa comedian na mage gwĩtĩkĩra, lakini wale hasikii hivyo wakasikia vibaya na huko kwao. I would love to read this scripture for you, Reverend Ben, Zechariah chapter 4 verse number 10. Kama utaweka kwa screen, nitamuongelesha tu kwa dakika 3, then kuje kwenyu. I'm speaking this like a father because you invited me in that position. Zechariah 4:10. Wale wako kwa screen ama Reverend Murithi, kama uko na Biblia yako pia, mpe huyu bwana microphone. He reads so well for me. Zechariah 4:10. Zakaria 10 muhari wa 10. Zakaria 4 muhari wa 10. Tondu ri aria mahuire ngoro umuthi, aria mahuire ngoro muthi uria wira uyu wari munyinyi, aria tondu ri tacokera wega na uthome wega tu mundu wa Ngai, tutikahĩngĩcanĩre mathabahuni-inĩ. Ũgĩthoma maũndũ maku usirete tutakosana. Aha. Tondu ri tondu ri aria mahuire ngoro, aria maheire ngoro kana makuire ngoro muthi uria wira uyu wari munini, muthi uri wira uyu wari munini, ni magacanjamũka ngoro, ni magacanjamũka ngoro mona kahiga karia gaguthima ge guoko-inĩ gwa Zerubabeli. Riria makona kahiga ga guthima ge guoko-inĩ gwa Zerubabeli. Look at me, Zerubabeli. Ni magacanjamũka ngoro mona kahiga karia getagwo kabiru ge guoko-inĩ gwa Zerubabeli. Na umenye kahiga gatihuthikaga na nyũmba igana haha. Nona kaburo gaka nginyite ndũngĩhũthĩra kabiro haha, nĩ hakuhĩ mũno. Rĩrĩa waigua kabiro nĩ kanjia kũhũthĩka nĩ kuga nĩ nyũmba nyamba. Nĩ magacanjamũka ngoro, na arĩa mathũkire ngoro, na arĩa makuire ngoro nĩ magacanjamũka. Arĩa mamenire wĩra ũyũ rĩrĩa warĩ mũnini, arĩa makũnyarara rĩrĩa wĩ mũnini. There is something I would love to tell you. Every time wona andũ na mũndũ, before talking about, take time ya ku understand, digest that person, take time wambe menye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Atĩ nĩ makona kahiga karĩa gagũthima ge guoko-inĩ gwa Zerubabeli. Atĩ na Ngai rĩ, there's a version says atĩ God want to rejoice in seeing this work begun. Now, I rush within the book of Job, chapter 8, verse number 8. For you again, Reverend Ben, this for you again. Verse number 7 kindly. Ayubu 8:7. Ayubu 8:7. Ĩĩ. Ona gwatuĩka kĩambĩrĩria gĩaku no kĩnyinyi. Rĩu nako kĩtuko warĩ wa Naikuru, warĩ wa matangari na kwĩhaka maindo. Wĩ mũthee Kĩengei wa Toria, guka wa Nyairobi. Ehe, ona gwatuĩka kũu nĩkuo wambĩrĩirie. Thutha waku. Thutha waku. Nĩ gũthegea ũgathegea. Nĩ ũgekĩrwo ngũbia ta ĩno. Mũno. Nĩ gũthegea ũgathegea mũno. Yes. Atĩrĩrĩ, ona gũtuĩka wambĩtie na matangari. Ona gwatuĩka warĩ comedian. Thutha waku nĩ gũthegea ũgathegea mũno. And you become a father. By the way, ithuĩ nĩ gũkũra tũrakũra, nĩ ndĩrakwĩrire ira. Rĩu ona ũngĩndora wega ndĩrathita mĩcuki. Mheshimiwa, ndigairie hani gũthita Kĩbakĩ rĩu biũ. Na nikiwa hivyo niĩ ndire andũ arĩa makũragĩra madhabahuni-inĩ na achia hawa watu. Si ndio hiyo? Tunawakalisha chini, tunawapatia hizi makofia na hizi nguo za red, mtoke kwa hizo kara zingine. So you must be prepared, all of you, the clergy who are here. Nĩ ũndũ wa kĩu kĩretwo thutha waku. After the pain, after the struggle. Kwa sasa, we sukumana na watu, angĩ nĩ rika rĩaku, angĩ mone nao wĩra-inĩ, angĩ nĩ ememereke wenzako, angĩ nĩ aini. We peleka maneno tu pole pole, namna hii, namna hii, na baadaye utakuwa kitu. Usiharakishe, pole pole tu. Thutha waku nĩ ũgathegea mũno. Na akauga atĩrĩrĩ, hau ũngĩingaikũrũka. Ehe, ta thoma hau hanini. Ta no gĩke atĩrĩ. Ta gĩke atĩrĩ. Ũrĩrĩrie ũhoro harĩ marika marĩa ma tene. Ta, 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 ta ũria athuri. Ndũtuĩrie ũhoro harĩ macemani maya. Ũigue. Ũria athuri ũigue. Rĩu ndacia kũingĩra gĩthomo-inĩ kĩa ũmũthĩ, orie kĩ? Ũkĩrũmbũiye maũndũ marĩa matuĩrĩtio nĩ maithe mamo. Ũtuĩrie maũndũ marĩa matuĩrĩtio nĩ maithe marĩa marĩ mbere yaku. Amu ithuĩ tũrĩ oro andũ a ira. Tondũ ithuĩ tũragĩũkire o rĩu, by the way, geko kajimu. Kajimu no ka mũthenya ũngĩ. Rĩu kĩrĩra maũndũ, ũtuĩria kũrĩ athuri. Ũrie athuri karango, siku ingĩ tu yani mũtata wa Mau Mau. Ũria Mau Mau. Kwahanaga atĩa? Ehe. Tũtirĩ ũndũ tũĩ. Tũtirĩ ũndũ tũĩ. Nĩ gũkorwo matukũ marĩa tũikaraga gũkũ thĩ mathiraga ta kĩruru. Tondũ matukũ maitũ mathiraga ta kĩruru. Acio githĩ matingĩkũruta makũhe ũhoro. Ta imagine atĩ athuri acio fathers, acio maretwo fathers, maithe mau marahoyokĩrĩra, no makũrutie ũhoro. Reverend Ben, this is for you and this is for this meeting. Gĩtũmi gĩaku kuga mwana oke na ithe nĩgetha ũmwĩre atĩrĩrĩ, we ũrokire o rĩu kahĩĩ, toria thoguo, mũbuto ũcio naguo ũgũragwo kũ? Nĩ nduka ĩrĩkũ yendagia cati warutire mami kũ? Ũmũikarĩtie thĩ tu. Na rĩkĩo nĩkĩo tũrenda kũ introduce father son relationship. So as I talk to Reverend Ben, ũkũra ndũkananyarare na ndũkanahĩngwo nĩ mũndũ gũgwĩta Kĩengei. Ona rĩrĩa tũgakwamũra bishop, mũndũ akĩkwĩta Kĩengei cukuru, Biblia yuga do not despise the days of your humble beginning. Kĩengei kĩu gĩtikanariganĩre. Kĩengei kĩu wetwo no we ũkĩũĩ, niĩ ndirĩ ndona ũkĩengea, nĩwe ũĩ gĩkũ. Tondũ nĩwe waugire atĩ wĩtagwo kĩnyamũ kĩu. Ndũgakĩnine biũ, ndũgakĩũrage. Kĩu nĩkĩo gĩatũma tũgĩe na Pastor Ben. Kĩengei kĩrĩkũ? Gũtirĩ kũndũ kĩmena, ndũgakĩmene. Ona mbica cia hĩndĩ ĩyo ciĩroragĩrwo ũkenete biũ. Ona mũndũ angĩcera gwaku ũkamwĩkĩrĩra kavideo ga kĩnyamũ kĩu. Ndiũĩ ũrĩa kĩhana, no kĩ handũ mũtwe-inĩ wake. We nĩakĩonaga. Na nĩ ũrĩa mbica ciakĩo, wakĩonete kũ? Because even when you are starting saying, calling yourself so, you are so young. But ndũkananyarare those days of humble beginning. What you do, nĩ kũmenya he handũ hegũkinya. Athuri acio marerwo morio, onawe wambĩrĩrie kũũria. Wambĩrĩrie kũũrio. Rĩu mũndũ agoka mũra, mũndũ athiĩ he mũndũ akerwo, ĩhĩ, kora athuri arĩkũ? Thiĩ harĩa he mũthuri ũgũkwĩra. Kwanja argument ĩrarĩ ĩrĩrĩ. Irura no rĩkũre? Atĩrĩrĩ. Irura rĩ, rĩahota gũkũra hatarĩ ndaka. Irura no rĩkũre handũ hatarĩ ndoro. Ithanjĩ nĩ rĩngĩgĩkũra hatarĩ maĩ. Ithanjĩ no rĩkũre hatarĩ maĩ. Amba ũtige Reverend Mũrĩithi ndũgakĩrie hau. Reke tũ deal na haha. Athuri aya tondũ nĩ mokire rĩ, rĩrĩa ndatigana na mũhunjia na nĩtwarĩkanĩra. We are not discussing about heshima yake. Are we having discussion on that? Yes. We have no argument on that. Twarĩkanĩra gũtirĩ kũmũrehera mbara, si tumekubaliana? Yes. Hakuna vita. Wewe wewe mũrũi wa mbara cia kanitha. Rĩu tondũ ni ndaheo microphone ĩno na invite gũkũ as a father, in a position of a father, in the spiritual realm, no tũkũhoere mahoya marĩa mekũhoywo ma mũico tumanie ngũrekie harĩa ũnjei. Kuma hau ũthongerorete na kwanyu tondũ we will not give people space to create disturbances in the church. We cannot. That one we cannot. Ama wewe utakubalia hiyo? Hapana. Tukae kwa amani. Sawa sawa. Irura rĩrorio no rĩkũre handũ hatarĩ ndoro. Either no rĩkũre handũ hatarĩ maĩ. Reverend Ben, kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndĩroria athuri aya. Mwana ũyũ ũkire haha rĩ, nĩwe irura. No ũcio ũngĩ wĩ nake nĩwe ithanjĩ. We nĩwe mũgũnda. Mwana ũcio no atobore handũ hatarĩ ndoro na hatarĩ maĩ. Because you want, nĩ tũrenda kwarĩria ciana, mheshimiwa wa ngũkũ, nĩ tũrenda ciana ituĩke njega. But what about the fathers? Niĩ karĩ korwo no mũnjĩtĩkĩrie ndigane na ciana. Nyambe ndindĩke maithe to make them better. Nĩgetha matuĩke good fathers. Nĩgetha matuĩke atĩrĩrĩ, nĩ megũtũma ciana ciĩrirĩrie gũkorwo tao. Wa mbere ndũngĩ misbehave ũkorwo wĩ mũndũ mũũru, ũcoke weterere ũkorwo na mwana mwega. Ũmenye angĩkorwo wĩ mũndũ wa kũnyua ũkariganĩrwo nĩ wĩkĩraga nguo, your son nĩ egwĩtigĩra gũkwĩra funga zip daddy. Nĩ angĩhota gũkwĩra. Rĩu ndeto icio no akiri nacio. Mũthuri wĩrĩga kũnyua karĩo piũ agathi kĩoro, akaringĩrwo nĩ blackout kĩoro, nguo nĩ aikũrũkirie na nĩ aikarĩire cioro ici cia gũikarĩra. Nake mwarĩ nĩ aragũthagũtha kĩoro aingĩre, nĩ kĩmwe. Agũthagũtha ũrĩa toro ndehingũra. Rĩu atindĩka to nginya tikĩhinge, nĩ akoreire njaga gĩtĩ igũrũ. Na nĩ mũirĩtu ũrenda mũtugo mwega, rũciũ ahikio nĩ mũndũ na atuĩke nyina wa mũndũ. Ĩ hihi irura no rĩkũre handũ ta hau? Njokeriai, ũcio no atuĩkĩre mũndũ hau. The Bible says, tũgũthiĩ mahenya, John chapter 5 verse 19, Johana 5:19. Na arĩa mena screen, if you're able to bring, to put the scriptures for me there on the screen, nitafurahia sana. Those who are controlling the screens. Ukiweza kuniwekea maandishi hapo nitafurahia sana. Nigetha andũ othe makamona tukachambua na inyuĩ. Tathikĩrĩria ndĩmwĩre haha fathers, maithe, nginya ma kĩroho. Vacuum ĩrĩa ĩho ĩratũma mũheshimiwa mathenge thuo auge nginya athuri magacemania keno. He kĩndũ kĩagĩte. Na thĩna witũ ndũrĩ handũ hangĩ, na nĩtũrarire ndeto icio ira handũ tũrarĩka meeting na pastor Ben na andũ ahunjia angĩ. Atĩ kĩrĩa tũraga nĩ spiritual fathers. Kĩrĩa tũraga na emotional na spiritual fathers. Kĩrĩa tũraga nginya gĩ tradition na gĩ community. Twĩna thĩna nginya na ciama iria tũrehoka cingĩrehe rũrĩrĩ hamwe. Twĩna thĩna na ũteti. We are divided politically. Andũ marĩ a Mũmbi. Nĩ tũ dividĩte nginya kĩama kĩama. Tũgacoka tũkadividĩka gĩkanitha. Hatirĩ handũ tũrĩ. Na the problem is ithuĩ. And I want to take corrective responsibility. Juga, we have failed as fathers. We have failed. Tondũ niĩ purely originally, niĩ ndĩ bishop wa priesthood fellowship. Gũkũ nĩ JCM. But I serve so many other churches that are not on my cover. Arĩa ndungataga nginya Karangũra nĩ mũkũrinũ. Just because I understand when you become a father, ndũkoragwo wĩ baba wa arĩa maumĩte harĩ we tu biologically. Na nĩkĩo Reverend Ben amũria, ũgĩthiĩ na bara ũguo rĩ, nĩ ũtuĩkaga ithe wa mwana ũngĩ wonaga bara na tiwe wamũciarire? That's a question. Kĩrĩa kĩratũma ciana citũ inyue bangi na inyue njohi na ingĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe ireka nĩ marĩa monaga ithuĩ tũgĩka. Tona njohi ĩrĩa yanyuagwo nĩ athuri tene rĩ, ndĩanyuagwo openly. Nĩ macoka thutha wa nyũmba onakorwo nĩ gũkerũra, ndĩanyuagĩrwo openly. Ona mwamenyaga athuri a hĩndĩ ĩyo nĩ arĩu, nĩ kũinũka makĩinaga. Na mangenagia mũno athuri a tene marĩo nĩ mainaga. Nĩ mũkũmenya ithe wa Kĩmani ararĩ mũrĩu hwaĩ, ararĩ mũkenu. Tondũ nĩ ũkũigua nginya mwama ũcio ũigue atĩ ekenyei twĩke magegano. Mũthuri acoka na kwenya mainũkaga thaa 8 mweke wa nja Sunday. Anake makĩhũra mũbira ũkona mũndũ acoka thutha ũgathe ekenyei twĩke magegano. Roga itho twaragĩra. Koga. Na moga koga ngui ciothe ikamũcokeria rĩu na ngui me communication igakũga nginya cia mũrĩmo. Tagu! Koga! Ngui ikaigua gu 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 everywhere. Ũmũthĩ athuri a rĩu ona angĩnyua ona angĩnyua ithandũkũ merĩ ndangĩina ndakamenyeke nĩ arata ena mbia. Makiraga ki ndagakombwo. Na ndakĩrwo mũthuri nĩ wakena mũno hwaĩ wa kĩndekia ndangĩenda papasi nĩ gũkira ki na inũke akome. Ciana cia hĩndĩ ĩyo itiĩkaga mĩtugo mĩũru tondũ nĩ marũmĩrĩire kĩrĩra gĩa athuri. Johana 5:19, Reverend Mũrĩithi, twende tũthiĩ mburugu tondũ nĩgetha andũ aya marĩe na ciana ikarĩe. Tondũ ũcio Jesu agĩcokia ũhoro akĩmera. Tondũ ũcio Jesu agĩcokia ũhoro akĩmera. Ndamwĩra atĩrĩ oma oma. Ndamwĩra atĩrĩ oma oma. Mũriũ ndangĩhota gwĩka ũndũ eĩrĩte we mwene. Ehe. Tiga o ũrĩa onaga ithe agĩka. Atĩ atĩa? Ndamwĩra atĩrĩrĩ oma oma. Mũriũ ndangĩhota gwĩka ũndũ eĩrĩte we mwene. Mũriũ ndangĩhota gwĩka ũndũ eĩrĩte we mwene. Tiga o ũrĩa onaga ithe agĩka. Can I tell you something? Ndiũĩ, ndiũĩ. I don't know whether you get me or the time I'll take to expound that. Atĩ mũriũ ndangĩhota gwĩka ũndũ ũngĩ tiga ũrĩa onaga ithe agĩka. Akorwo nĩ ũkire na kahĩĩ gaku karore. Ũkarore tu na maitho ũũ wone we. Wa mbere nĩ ũkuona maũthĩ mahana maku. Toguo Mũigai wa Njoroge ainire. Gũciara nĩ kwĩruta photocopy nĩ ũkwĩona. Ũcoke ũrore mũtugo waku. Mũtugo waku nĩ ũkuona mwana-inĩ ũcio. Twĩraga andũ atĩ rĩrĩa tũrarutana couples, ũngĩenda kwĩmenya ũrĩa ũkoragwo ũhana, cema ciana igĩthaka ũtarĩ kuo. Rĩrĩa irathaka cha baba na cha mama, ũceme ũguo ũikare rũgiri-inĩ, ũkore kahĩĩ gaku getuĩte we, nako kairĩtu nyina, nĩrĩo ũkũmenya. To getuĩte we nĩ ũkuo kĩmũra, bunda, bunda, teng'era irio icio, ũkamenya ũcio nĩwe. Ũraroria maniũrũ atĩa igũrũ ũguo agĩthiĩ ũũ. Ũkĩhĩngwo nĩ kũroria magũrũ igũrũ, magũrũ, maitho igũrũ, ũcio nĩwe. O ũrĩa ũrumanaga, ta menya twana tũkobagia biũ, nĩ ũkoraga kĩrĩa gaka gatuĩkire mama, kira ng'ombe, kana ngũhũre rũhĩ, ũcio nĩwe. Rĩu ndĩrenda ũrorage ciana kinya njui nĩ ũkwĩyona, utajipata hapo. Na mwana ndangĩka ũndũ ũngĩ tiga ũrĩa akorire ithe agĩka. Na nĩkĩo nginya Jesu Kristo arĩ bundi wa mbaũ, nĩ gũkora ithe agĩaka mbaũ. Ũmũthĩ ũyũ ngũmũmenyithia kaũndũ, maũndũ marĩa moru na nĩ njugaga ngĩrutana, he tabarĩra twĩkaga Saturday ta kwaranĩria gwa Gĩthima TV. Maũndũ marĩa moru nĩ mamultiplyaga narua gũkĩra marĩa mega. Ta rĩu ingĩkũne ngiri twendi ngwĩre ũciarithie, ingĩgakinya ngiri 25 nĩ hakuhĩ mwaka. No ũngĩnyitwo nĩ mũkingo thaa ici, tũngĩkinya mweri wa ĩtatũ nĩ gũthonga ũrathonga. Ũngĩtangathwo wĩna cancer thaa ici, thutha wa mĩeri ĩrĩ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Ũru nĩ ũhiũhaga narua gũkĩra wega. Na nĩkĩo mũndũ Ngai erire Shaitani, ũngĩaga gwĩka wega rĩ, amũrire ũngĩka wega rĩ, ndũngĩkĩrathimwo nawe. No tondũ wa kwaga gwĩka ũguo rĩ, ũru ũkuoheirie mũromo-inĩ. Na hau na hau Kaini akĩingĩrwo nĩ ũru na agĩtuĩka mũragani. Ũru wĩ speed, ũru nĩ ũthiaga narua. Ũru nĩ ũteng'eraga kwĩ wega. Ũru ndwethagwo, wega nĩguo wethagwo. Ta rĩu ũru wĩrehaga kahora, no nĩ tũrĩ involve kũnina ũru, kũrehe wega nĩ tũrĩ involve karangũ. Nĩgetha nginya riuga wonderful. Tũrenda mirioni 3, mũndũ ũyũ athiĩ India, nĩ ekũrengwo kĩga kĩna, arenda kĩna, akahĩa mata nginya rĩngĩ ndĩmuonaga nĩ atuĩkire white iromo. Nĩ wega aretha, no hatirĩ hĩndĩ athiĩte online ĩyo akauga nĩ tũrenda mũrimũ, mũndũ ũngĩ tuonera cancer amĩtũme, mũndũ ũngĩtũma mũrimũ wa cukari aũtũme na gũkũ, ona nĩguo wĩrehaga, na ndũrĩ a namba, na ndũrĩ a nderethi. Cira nĩguo wĩrehaga, fitina nĩyo ĩrehaga, muku nĩguo wĩrehaga, no wendo na gĩtĩo nĩ gwethwo ciethagwo. Nĩũranyita ndũra? The reason why you see andũ aingĩ matũraga ũru-inĩ nĩ tondũ ũru wakinya efforts cia kũingatana wega, wega nĩ wagire wa ũngĩtoria ũru. Na maũndũ marĩa mega ndĩmũcokerere o rĩngĩ maticiaranaga narua, no marĩa moru maciaranaga ta irenge. Na nĩkĩo tũkuaga mũno gũkĩra ũrĩa tũciaranaga. Mheshimiwa auga mũciare, ndona thuri mainama nĩ kũrigwo gũgũthiĩ atĩa. One, ũru nĩ ũciaraga narua, na nĩ ngũcokera rĩngĩ, wega ndũciaraga narua. Ũru nĩguo wĩrehaga, wega nĩguo thowethagwo. Nake mũriũ ndekaga ũndũ ũngĩ tiga ũrĩa Ngai thoweka. For example, andũ arĩa mateng'eraga nĩ hinya mũno ciare ateng'eri. You will hardly see atĩ mũndũ ũinaga tondũ nyina na ithe nĩ mainaga. Nĩ andũ anini mũno, twĩna anene haha, kĩmwana kĩĩtagwo nene, nyina na ithe nĩ aini, nowe nginya mgugufu yetu ndoĩ, ona mgugufu yetu ngwĩciria rwĩmbo rũrĩa nene angĩina no happy birthday, na aciarĩtwo nĩ aini erĩ, tondũ ũndũ ũcio ndũrĩ thĩinĩ wake. Na nĩkĩo ndakũra wega ndũgaĩkaga narua, no nĩ ngwenda kuma rĩu mũthi mũtindĩkĩrĩrie maũndũ marĩa muonamo mega thĩinĩ wa ciana cianyu. Na ndakena tondũ mũno nĩ mũkũmũhaka maguta. Maguta mau nĩ magũtindĩkĩrĩria wega waku mwana-inĩ ũcio, naguo ũru waku wothe na bunjo ciaku ciothe na mbara ciaku ũciamũranie na mwana ũcio. Akorwo nĩ wĩ mũndũ wa macira na ngũĩ, ndũkagaithĩrie mwana ũru ũcio. Andũ aingĩ ona mateng'eraga na mahũraga mũbira thĩ yothe me marĩtwa igua metagwo Mbappe ya Messi, maticiarĩtwo nĩ ahũri a mĩbira, ĩkoragwo ĩ mbegũ ya kũngĩ, na nĩ ngũmũhe ũhoro ũcio o thaa ici ici. Ĩkoragwo ĩ mbegũ ya kũngĩ, ti kuga nĩ kũiyithia iyithirio. He kĩndũ gĩtagwo kĩano, kana mũbundithie ũhoro wakĩo. Hĩndĩ waikia mũcinga kana mũcinga waikia rithathi, kĩano kĩgũaga thĩ, kĩu gĩikagia itharaita rĩu. Rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ, kĩano nĩ kĩgũaga mahuti-inĩ na mwana ndakoĩ nĩkuo gĩko. He thigari ciaumĩrire mbara igĩtũngana na thamaki erĩ, mũthamaki wetagwo Aramothu Gileadi na mũthamaki wetagwo Ahabu, na muoroto wao warĩ morage Ahabu. No Ahabu rĩ, ekĩrĩte nguo cia raia, ndekĩrĩte to nguo ndĩ rĩu official. Rĩrĩa nake mũthamaki wa Ramothu Gileadi ekĩrĩte ciake ũthamaki cia jeci. Rĩrĩa mamuonire rĩ, makiuga nĩwe ũyũ, makĩmũteng'eria. Ona ateng'eretio nĩ thigari na tiwe Ahabu, agĩkaya akiuga, woi tinie, nĩ tinie Ahabu. Mũthigari ũmwe nĩ arakarire mũno karangũ rĩrĩa akorire mateng'eretie mũndũ kuma nginya Rwai na tiwe. Mũthigari ũmwe akĩrigwo wĩra ũcio wothe ũkiuma wa kĩ, akĩnyita mũguo ũrĩa warĩ moko wa kũmũratha. Biblia yugaga akĩũikia kũndũ ataramenya nĩkũ, wĩtagwo wayward arrow. Na no nyende ha mũno mũno Reverend Ben ũnyite, tondũ rĩngĩ nĩ moragia tumĩte kũ, twaumire kũ. He mũguo wĩtagwo wayward arrow, mũguo waikirio ũtarĩ kĩndũ ũthime. Naguo mũguo ũcio ngaingĩ na mũnjigue ha, inyuĩ mũciaraga ciana mũgĩteaga mĩguo ĩyo ya gũte, icio mũtigagĩra macingo matha ciũhĩgaga kũ iria i nyũmba. Ĩĩ, na nĩkĩo na tũthuri twa gĩkũyũ tũkĩyumĩria mwanake atonga kana mũirĩtu atonga, atĩ nĩ ũĩ mbogo ĩyo yake nĩ yakwa, yatuĩka yakwa succeed. Niĩ hakwa reke ndĩmwĩre, ndĩ wa single mother, niĩ ndiũĩ baba, niĩ ndĩ wa mamie wiki, na nĩ hoyaga andũ othe, na nĩ ngũmwĩhoya na inyuĩ mwĩ haha na Reverend Ben, kũngĩkeyumĩria mũndũ anjie kuga nĩ baba, mũkamwĩka ũrĩa mũkora ũngĩ wothe wagĩrĩire gwĩkwo, ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo, nĩ mũitũ. Ndũngĩhota gũciara mwana ũte, no rĩrĩa tuĩka successful wanjie kwĩyumĩria, mũndũ athĩnĩke agĩetha irio na gĩthomo, rĩrĩa atuĩka governor, rĩrĩa atuĩka MP, rĩrĩa atuĩka mũhunjia mũnene, rĩrĩa atuĩka mũmemerekia mũnene, that's why you are becoming a father. You don't deserve the honor, you don't deserve the name, you don't deserve the reverence. Can I tell you, mũthigari waikirie mũguo ũguo na ndamenya wathiĩ kũ, na oikia na mang'ũrĩ nĩ kũrigwo tũgũtegeretie mũndũ ta ũcio aoikia ũguo. Ta imagine mũguo ũcio ũgĩthiĩ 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 ũkĩyethera njĩra, ũkĩyethera njĩra, ũkĩyethera njĩra, ũgĩtheca Ahabu ngari igũrũ yake. Ngai aramũteithia inyuĩ agũthinĩkanio, Ngai aramũteithia inyuĩ agũikanio o kũrĩa waikirio, arĩa moĩ nĩ ũkũgwo thire, aratũma wethe njĩra, wethe njĩra. Onakorwo gũthiĩ wĩ kĩengei guka wa Nairobi, no mũguo ũcio ũgacoka ũtuĩke Reverend Ben. Kana nĩ makara ũcinaga, kana wĩhũka, kana wendagia mananathi, na ndũrĩ baba wĩ wa single family, ona watoto wale wako hapo kutoka hizo familia, Ngai nĩ arakĩraga the wayward arrows. Wayward arrows. Mũguĩ wa gũikio nĩ mũndũ ũtaramenya ikia kũ. Ahabu agĩkua. But the Bible does not give us the name of the soldier. Mũthigari aikĩtie mũguĩ, tũtietagwo atĩa, ndacelebratirwo, ndaonirwo, ndaheirwo ngoga, ndapromotirwo, tondũ ona ndoĩ Ngai. Ũguo nĩguo arũme mwĩkaga. No ko mĩguĩ yaku ĩrĩa ya bata ndĩrĩ gũkũ. Nĩkĩo ndĩramwĩra nĩ wega kwĩraga atumia anyu ũtanakua tũnyihie cira magoti-inĩ. Rĩrĩa wona mama ena mundi mwega ũkamwĩra na rĩu rĩ, ndĩ beti na rĩgĩthĩria rĩ, ndĩ ũndũ ndekire. Nĩ ndatigire ikinya. Hĩndĩ twakaga KICC twakomaga kĩbĩra rĩ, ndĩ o ũndũ ndeki. Koguo kĩbĩra nĩ ndatigire ikinya. Twĩ Nyĩrĩ mũgithi wa Kameme rĩ. Twĩ mũgithi wa Kameme Nyĩrĩ, ndĩ o ũndũ ndeki. Ona Nyĩrĩ no kũrĩ ikinya. Hĩndĩ ndacutaga comedy, ndoneka gym, ngĩcuti comedy, Rainbow rĩ, ndĩ o rĩ ũndũ ndeki. Ndĩ ona makinya kũu hau area Rainbow ndĩ ikinya. Twĩ mathiko ma mamu wa Kĩngei-rĩ, Naikuru, ndĩ ũndũ ndeki, nĩ kũrĩ ikinya. Nginya mama auge, kokĩra na makinya maingĩ atĩa? No me rĩu reka ũguo nĩgetha kũ prepare mama atĩ in case you go. Nĩ tũrakorwo na thoni nyingĩ mũno. Karangũ ta rĩu ũhurũkĩte tũkareherwo court order mathiko-inĩ. Atĩ gũtirĩ mathiko nginya kairĩtu ke hau atĩ tekenyũrĩrwo. Kea kĩmwanga gĩaku. Na hĩndĩ ĩyo we ndũngĩhota kwaria, na order nĩ yoka, ũgwĩka atĩa na nĩ mũtungatĩri? Tũcoka vestry tũkaruta nguo. Kera OCS gĩcokiei mwĩrĩ mocarĩ. Na morathi mangĩ ti maitherũ nĩ mahingaga. He mũndũ watũraga aceragĩrwo na arĩ mũhũri wa keyboard kanitha, akĩrwo nĩ mũhunjia wao, we nginya mathiko maku ũgoka ũcereirwo we. Mathiko maku no ũgacererwo. Na nĩma no acereirwo. Tondũ makinyire mũciĩ, mbica ikĩhũrwo, rũgano rũgĩthomwo, andũ makĩaria nginya cibũ, ngatho igĩcokio, makĩoya mwĩrĩ. Marorete irima-inĩ, makĩona Land Cruiser borithi yũkĩte ĩ matawa na kĩng'ora. Wi, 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 wi. Makĩrũga, makĩrwo, mũtigathike mwĩrĩ ũcio ti wanyu. Ĩhĩtanĩirie mocarĩ. Gathuri ga keyboard gokire late. Gokire mathiko mako magĩthira. Mathiko mako gakinyire. Magĩthira. Na mithe ndacokerirwo mũtungatĩri. Ĩhĩ, augire hau tũgũkinyĩte na mĩrĩ ĩracenjanio. Cokai no coke tũharũrũkie ũyũ. Yani maũndũ mangĩ ndũkone ta itherũ. Tũraria tu na no magũko. Nĩ wega kwaragia tondũ maũndũ marĩa moru ndakwĩra ti gwethwo methagwo. Mũrimũ ndwethagwo, kĩeha gĩtiethagwo, nĩ kwĩrehe kĩrehaga. No wega nĩ gwethwo wethagwo. Nake mũriũ ndekaga ũndũ ũngĩ. I'm telling you, maũndũ spiritual, rĩngĩ nĩ ũremagwo nĩ gũtigĩra ciana. Nĩ hinya mũno ciana ciaku, Reverend Ben, igatuĩka ahunjia. Nĩ hinya igatuĩka comedian. No kore matuĩka mandagĩtarĩ, matereba, mapilot, you may not know. Na toguo twaririe haha na nĩ mheshimiwa wa ngũkũ auga. No kore mamu wanyu atigĩrwo ngiri ikũmi kana mũkagu atigĩrwo ikũmi nĩ ihĩĩ ciaku. Nawe agakũra, we nĩ tũkwaria na thimũ. We mũraria na thimũ ũhoro waku nĩ wathira. Umanagia na kumĩra kambĩ ugage rĩu rĩ. Nĩ nyumĩrire ĩ. Na ciarĩho igĩrĩ hehu. Gũikĩrie tirũ. Ndarĩ kĩndũ kĩngĩ aragũteithia nakĩo. No nyina aneirwo teni. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ ndĩũĩ, ona nĩ ndĩwonete, ona nĩ ũrahanĩkire ngĩona, ngĩonaga na maya, maya. Reverend Benny arokire gwakwa, tũraria, tũraria, tũraria. Aracoka aroria, mamu. Mũtumia wakwa aroka aramwĩra, mamu, nĩ ndĩrenda gũkũrehera mwana, reke ũmie ngingo. Aracoka mũhuko. Nyina wa mũndũ tiga ũguo. Ndĩrona aringwo teni, na ndĩreharĩria. Nĩ ndĩranio ndĩro. We nĩ tũkwĩranĩra thimũ-inĩ. We nĩ tũkwaria. Tũkwaria. Mwana wa mũndũrũme ndarĩ mwene. Mandi arandigire ũguo Ngai. No nyina aratigwo na teni wega. Yakĩmũra rĩu rĩ, ndũkĩthondeke. Aja hehe. Kaĩ we mũtiuma nake hau. Ĩyo nĩ njĩra nĩ njĩra ya gũkuonia arũme how you'll be handled ona ũkũrũ-inĩ waku. Koguo nĩ wambĩrĩria gwĩka ũndũ ũngĩgũtũria we ciana na nyina matarĩ ho. But we have a secret today. Gĩtũmi gĩa gwĩtwo na wĩtwo na kĩhĩ, tũrenda gũkũnyitithania na kĩhĩ kĩu gĩaku. Tũrenda kĩhĩ kĩu gĩaku gĩkũre gĩkũĩ. Wĩ number one priority. Nĩgetha ũkona mũndũ ũgũkũnyita mũtwe. Tondũ atumia nĩ njũĩ rĩngĩ nĩ maratigwo, tũraugire matigokĩrwo nĩ njũĩ me online. Ciana ici macokaga makoya ciagimara na ikonithio ũru waku. Arothiĩ rũraya rũu gĩtonga makoragwo. Ahũragĩra nyina thimũ makaria mathaa matatũ. Acoka akamũria, mami, nĩkĩ ũrenda? Akambĩrĩria na ngurubu. Ndĩ ngurubu ithatũ itarĩhĩte. Ndĩ kĩ? Ndĩ kĩ? Aya, kĩro ngũikia ngiri ikũmi ĩ. Na he ningĩ ndĩrenda gũikĩria mũthee, akamwĩra, aca, ona icio cia thoguo njikĩria ndĩmũne. Tondũ no kũnyua na kũmbana. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nginya cia thoguo igũkĩra haha, ũrĩgayagĩrwo ũguo cirutĩtwo mũhuko ta ndugu karanja. Nĩ ũrĩ warĩa ndugu karanja? Njugu karanga. O, njugu, ndugu karanja. Njugu karanga. Njugu karanga. Irutagwo kamwe. Ũguo. Akorwo ndũkwenda kũrĩo ta ndugu karanja, kahora. Baine ndũkamenya ũgĩthira. Anjia gwĩciria what to do. Establish yourself as a man in the family and as a priest of the family. Ũngĩkenda kũmenya mũndũ mũitũ mũciĩ, mũthuri mũitũ, tiga kũrora maũndũ mangĩ he ciana. Thiagai supermarket gwĩka ũtuĩria. Wona kana kaingĩra na ithe na nyina super mena kĩhĩ ũguo. Akahĩtũka toy ndanarĩra. Akahĩtũka thwiti ndanarĩra. Akahĩtũka tũkobia ndanarĩra. Makagera ha iratũ kĩhĩ gĩtirarĩra. Makagera ha mĩthiguiti kĩhĩ gĩtirarĩra. Makahĩtũka juice gĩtirarĩra. Makinya ha mathanwa rĩ, ĩkauga, ũkuonia ithe, ithe, ithe no wamũkiha. Mũriũ ndekaga ũndũ ũngĩ. Mũriũ ndekaga ũndũ ũngĩ. Tiga ũrĩa onaga ithe agĩka. Ararĩra ithanwa. Tondũ ithe nĩ mũndũ wa ithanwa. Nĩona ũgĩcomoka thaa inya-inĩ ũguo. Rĩ haha. Roretie mwena wa gũtema na thutha rĩ kwa igoti ũguo. Atĩ nĩ tarĩ bunduki. Na ũkĩmathũkũmĩire na gũtunyana. Makĩmathũkũmĩire na land grabbing. Koguo mũrũguo ũiguaga ta we ũria atĩrĩrĩ, nguo cia cukuru ciandĩkagwo marĩtwa tondũ nĩ ici arĩkũ me thukuru. Nĩ ciana cia ici. Nĩkĩo nguo ya thukuru ĩna rĩbo nginya underwear, boxer, nginya tũpanti twa tũirĩtu nĩ twĩkĩre rĩbo na nĩ girls school. Ekĩrĩte nginya mbura rĩbo tondũ kũu gwĩ ciana cia tunyani na mwana ndekaga ũndũ ũngĩ tiga ũrĩa ithe ekaga. Koguo angĩkorwo tũkire gũkũ tũthondeke rũciũ rwitũ, tũtingĩanjia na mwana, tũkwamba gũthondeka ithe nĩgetha mwana ekage ũrĩa ithe. Ta rĩu andũ a JCM othe marĩaragia ta Reverend Beni, nĩ ũgũkora Beni tũingĩ mũno tũgũciarĩka gũkũ na tũkũhana tawe nginya mwari na mĩkĩre ya maũndũ, simply because mwana ndekaga ũndũ ũngĩ o tiga ũrĩa ithe ekaga. Na angĩgatua gwĩka ũndũ ũngĩ nĩ maũndũ mangĩ ma mwĩtano wa kĩngai. Ndakagaithĩrio mahenya akorwo e mũteng'eri, ndakagaithĩrio ũini akorwo e mũini, ndakagaithĩrio comedy akorwo comedian kana actor, no nĩ akagaithĩrio ũru waku, ũru waku. Maũndũ marĩa moru nĩmo they are quickly to manifest. So now what do we do? Athuri, this should be the I don't know, but the beginning or an open call, this should be a precursor ya maũndũ marĩa tũgwĩka thutha wa na ciana. Samuel wa mbere ĩmwe ithatũ nĩ ngeragia mũno. First Samuel chapter 1 verse 3, it entices me na nĩ ngwenda mũigue haha. Ndĩna ndagĩka 20 to wind up nĩgetha mũkona ithaa rĩmwe rĩa kũ-interact mũira we will be leaving. So give me your 20 minutes njũĩ ciana nĩ hũtu, but this is awesome. Njanjie gũthomera mwaka o mwaka. Can you look at the screen nearest to you? Look at the screen nearest to you, please. Ehe. Samueli wa mbere 1:3. Nake mũthuri ũcio nĩ ambataga oimĩte itũũra rĩao mwaka o mwaka, Mwaka o mwaka, agathiĩ Shilo, agathiĩ Shilo kũinamĩrĩra Jehova mũnene wa ita, amũhoe na amũrutĩre igongona. Nao ariũ a Eli erĩ, Hofini na Finehasi, nĩo marĩ athĩnjĩri Ngai a Jehova kuo. Na rĩrĩ, Ona nĩ ũguo, mwaka o mwaka mũthuri ũyũ aretwo Elikana ambataga na arĩ na atumia erĩ, Hanana na Penina, ambataga mwaka o mwaka Shilo, na ũndũ ũrĩa ũramakia nĩ atĩ ambataga na ciana ciake. Imagine, akambata kĩgongona-inĩ mwaka o mwaka. This means he was the priest of the family. Nĩ amenyaga nĩrĩ ngũmatwara for dedication mwaka o mwaka. Niĩ nĩ ngũhoya arĩa maratũigua na makanitha marĩa mangĩ maratũigua na me gũkũ, those men of God who are here, give these men and their wives a chance to do a sacrifice for their families. Gatagatĩ ka offerings iria ciothe tũrutaga, there must be a special offering for families. So it's not a bad thing to secure a one day, either in a month or in a year, for the family sacrifice. Mwaka o mwaka nĩgetha makarutagĩrwo igongona, mũthuri akahota kweheria ndirũ ciake ciana-inĩ iria, ũru wake ciana-inĩ iria, nĩgetha mũriũ ekage ũrĩa ithe ekaga. Andũ arĩa moĩ mũndũ wĩtagwo Dr. Myles Munroe, Bishop of Bahamas, agĩũka gũkua arĩ na mũriũ wa mĩaka 19 na mwarĩ wa mĩaka 21. No mũriũ wa mĩaka 19 arũgamirie biacara ciake ciothe Bahamas na Latin America. Nake mũriũ mwarĩ wa mĩaka 21 arũgamĩrĩre kambuni ciake ciothe internationally. The man was a billionaire. Andũ arĩa to arathime nĩ Ngai, no mũndũ ũcio arĩ mũthĩnjĩri Ngai, agacoka koya famĩlĩ yake, mũriũ na mwarĩ, akamaruta biacara. Mũthuri ũyũ mũrata wakwa wa tosha, atĩ ũguo wĩkaga tosha, mũrũguo nĩ ũyũ ũrĩa wĩkaga. In case ũngĩhinga maitho, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrũgama. Kũrĩ andũ haha ũrĩa mekaga ciana itoĩ, ũngĩkua ũhoro ũcio nĩ wathira. Na nĩguo mũhecimu akwĩrire, akorwo ndũrĩ na ũndũ ũreka, ndũrĩ na ciana, tiga ũtinde ũkĩhingũra biacara nĩ ya tũhũ, ndĩrĩ mũgai. Na ngũkũra, success nĩ kũgaya, success nĩ gũciara mũrithi. Kama huna mũrithi wewe, afadhali hungekuja, afadhali hungekuja hii dunia. Ako if you don't have a hair, akoma wewe huna murithi, ati ciana-inĩ ciaku ciothe nĩ cia bangi, ahũri maraya, ndaimono cia andũ ihana majini, huna murithi, ati othe nĩ akaburi. I salute you. We kĩengei ũtarĩ pastor, wathika baba wanyu honorably. We kĩengei ũtarĩ pastor, wathika mamu wanyu honorably. Koguo gũciara gwaku kũrĩa magũciarire, it was worth, nĩ magĩrĩ na mũrithi. Niĩ nĩ ngũmũhera athuri arĩa me haha, ndũgatuĩke no gũciara tu na kũrĩha bithi, no ndũrĩ mwana ũngĩ kũgaya, ndũrĩ kĩhĩ kana mũirĩtu ũngĩtinda wĩra-inĩ waku. Na tũthuri tũngĩ na tuone tũru tũtindaga ciana imenye. Ũkĩona mũthuri wĩna matatũ na ndangĩendwo na mũriũ ikanga, we nĩwe ũrauma, we mwene nĩwe ũrauma koria kamakis kamakis, agacoka agateng'era owe akarurumia athiĩte agakoria ruai korwacukira ruai, agathiĩ akapaki, akahingũra, agakũrutĩra mũrigo, akauga twende owe, athiĩ steering-inĩ nena ciana. That's nonsense. Bundithia ciana ũrĩa wĩkaga akorwo ndũrĩ mũici. Ruta ciana ciaku ũrĩa wĩkaga akorwo ti kũiya. Ta rĩu betũrũ nĩ hinge to ĩraruta wĩra, hakorwo hena ciana thĩinĩ wa ciana icio citũ wandĩkĩte, andĩka ciaku. Hey, yes, that is it. Na mũriũ ndekaga ũndũ ũngĩtikoranaga ithe age agĩka. That's good, thank you. This is a good example. Can you stand up, sir? Ah, ĩkĩrai mũthuri ũyũ thabuti ĩrĩa aigwe. Rũgama mũriũ, rũgama mũriũ. Atĩ ũyũ nĩ mũriũ na nĩ aranaga kambuni ciake. This is what I'm talking about. Ndũngĩkora atĩ nginya kanitha ndũrakindĩria nĩgetha ũthiĩ wĩra na wĩna ciana ithano, kaba ũtukũ ũcio wa maciarire ũngĩanyitirwo ũrare thĩinĩ. Ũngĩararĩte njera. Angĩkorwo kĩrĩa ũgũciara gĩtingĩkũguna, kaba ũtukũ ũcio ũngĩahũrirwo Kenya. Haleluya, kaba bishop. Kaba bishop. Thank you very much. Thank you, Mheshimiwa. So, kĩrĩa ũgwĩka nawe ndũkahane athuri a Gĩkũyũ. Athuri mean. Athuri mean matarekaga mũriũ amenye ũrĩa ithe ekaga gĩtonga witũ. Atĩ ũrakora mũndũ nduka-inĩ, nduka igĩte handũ na mwarĩ ndangĩkinya, mũka ndangĩkinya, mũriũ ndangĩkinya. Akũragĩra nduka-inĩ, karima gaka gaikagĩrio mbia nĩgetha oe, nĩho aigĩte mũtwe. Mbua ikinyĩte haha, ũraingĩra ũkona tarĩ mũndũ ũrũmĩte thungura. Ĩgacuha. Ũkamwĩra mũthee ndĩrenda tissue, akũria ate tissue, ndũ, ndũ. Wamũne mbia akauga, hauma 10. Ũkonete. Mathĩna maya mothe nĩ makĩra nĩ waciarire. Tabu ya shida ya nini hii yote? Why don't you bring your daughter, your daughter, step daughter, kana kana mwarĩ wa mwarĩ, ka, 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 ka cũcũ. Why die? Miaka 70 doing what you are doing at the age of 20. You didn't have a break. Can't you have a break? Nĩ waciarire, nĩ warerire. Meha. Where are those kids? Fathers have failed in this nation. Mababa wameanguka. Tia tuna mkigo horo wa shakahora. Shakahora, shakahora what? Fathers failed. Korwo mundu na na spiritual father cannot kill. Omothe ingĩigua kwĩ maũndũ Pastor Ben Reverend reka gũkũ maũndũ mogomu ũngĩnyona ha kana mũciĩ ngwĩre not like this, hautapita hii barabara. Lakini kama mababa wamelala, wait for more shakahoras, wait for more dramas, because where are the fathers? Jusufu akĩrĩra na kĩeha rũboro-inĩ tũno wa Kimunyi, akĩũria atĩrĩrĩ, e hihi baba nĩ atũraga muoyo? Ke baba rĩ nĩ atũraga muoyo? Kĩeha gĩa ciana na maithe gĩathire kũ? That sons do no, no, no longer care. Na kĩ Ngai ndakwĩra tu, Reverend Ben, thank you. Thank you for honoring me today. Thank you for becoming a son today. I say thank you. Tondu disconnection of the younger generation and the elder generation has totally disintegrated. It is disintegrated kabisa. Nginya gũkũ bara twĩ cukuru twabundithĩtio tũkĩhũra mũbira ũngĩonire mũciari nena ngũ kana kumaga rũĩ na inyuĩ gũthaka mũrathaka kana mũkomete waiguaga mũciari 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 ũgatiga kĩrĩa ũgwĩkaga na mũkarũgama. Amwe inyuĩ mũtionire ũguo? Mũtionire nginya mũbira na nĩ tournament mũrathaka na thukuru ĩngĩ mũciari akagera hau magatũma nginya mbaũ yuma hakuhĩ kũingĩra no nginya ribari nĩ uga prrrr, ũrũgame na rĩngĩ mũthiaga gũscore nginya ũkaruga kaĩ mũciari ũyũ nake arakĩũka o rĩrĩa mũciari aragera hau mũkarũgamia penalty shootout. Ĩ gĩtĩo kĩu gĩtiakĩrĩ igũrũ kĩ hĩndĩ itũ? Ĩ tũtiagĩtĩĩa aciari? Gĩtĩo kĩu kĩha rĩu? Kĩhĩ gĩaku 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 gĩtangĩgĩũkĩra tondũ no ainũka. Ona harĩa moĩ nĩ gũikara ũikaraga kĩrĩ o irũa, kĩrĩ ho ũkomete. Kamba kũrũgama ũguo nginya house girl arĩ mwana to gĩtĩ gĩa ithe. Nĩho kĩgĩkomete kĩigĩte guoko ũguo na kĩna remote. Gĩcũngĩire guoko. Itĩo icio ciathiĩte ciathiĩ ikuĩte atĩa? We have now time. Generation iyo ya tene yo Biblia uga ũriai maithe. Hihi irura no rĩkũre handũ hatarĩ na maĩ? Ithanjĩ no rĩmere handũ hatarĩ na ndoro? Ĩ, ndoro na maĩ nĩ kĩ? Can we get a character handũ hatarĩ character? No tell me, no tũgĩe mũtugo handũ hatarĩ mũtugo? No tũgĩe na wega handũ hatarĩ hega? So it's a matter of where nigetha irura rĩrĩ mũrehire, mathanjĩ maya mũrehire magwate na mamere, no nginya hagĩe ndoro na hagĩe iru na hagĩe maĩ. Tũkuona ithanjĩ na tuone irura. Once we start changing from within. Ũmũthĩ mweka wega mũno athuri, atĩ nĩ ciana ciaku irakuona kanitha. Imwe cikũĩ ũkĩ watch cartoon, ingĩ wĩ game-inĩ, ingĩ ciũĩ maithe meroreire football. Ona no ũrie mũndũ mwana etagwo Tereto na kũbatithio ndoĩ, no nĩoĩ Iniesta. Athaki othe Man U nĩamoĩ. Ona ciana nĩ imenyaga wĩ mũrakaru. Kwanja mangĩmenya atĩ Arsenal nĩ yahũrwo, meranaga twende tukalale kimapema. Huyo jamaa atakuja na feelings. Na niwe ule mjamaa ataleta ma feelings, wamepigwa. Tebaba wanyu wote wamepigwa. Ti ciana nĩ ciũĩ Arsenal ĩhũre ndwaragia. Kamũti ũyũ erĩgĩte kuona mũthuri we ndararia Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Kĩrigo karĩ kĩnjĩkĩte. Kĩnja gwĩciria no ngĩe na girlfriend, no ngamonanĩte na nyina, ahetwo ndeto ciakwa nĩ sister ciake. Ah, no ena ũndũ nani, ona no nginya korwo nĩ mũthũkie. Mũtumia ũcio akĩrwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ, mũtungatĩri wao. Tiga gwĩcirĩria nĩ kĩ. Thiĩ ũmũrie mũthuri wakwa wangirĩra tondũ nĩ kĩ njĩkĩte wiki ng'ima. Rĩu akĩmũkorire aikaire thĩ ũguo, akĩmũria rĩu rĩ, wiki ĩno ũrĩte maita merĩ, ndwaragia, karĩ kĩ twagwĩkire? Akĩmũra ti inyuĩ. Ai, Maniu, Maniu nĩ yatũgũithirie mũno Sunday. Maniu ĩrahũrwo ta ciana mbaũ ta icio ciothe. Maniu nĩ yakũhũrwo nĩ timu ta Leicester. Ai, Leicester nĩ ndũ, ah, ndĩrendaga ũguo niĩ na agĩthiĩ toro, ndĩrendaga ũguo niĩ. Ũyũ ti mũndũ wĩna ngoma. He need deliverance. Ta wĩcũrĩke tũrĩ ni mwana waku ũguo, atĩ rĩu we nĩ mũacenari, maũndũ marĩa mangĩ mothe wĩkaga, atĩ ona mũrũgue mũciĩ, ndangĩhũrĩra rũbaũ rwa ndirica rumĩte. Tondũ we wa mbere nĩ wambire ũkĩonania mũciĩ, nginya TV ndũngĩceta no gũkire bundi. Nĩkĩo ũkoraga nginya ũrĩrĩ waku igũrũ wĩ mũkinye na iratũ, tondũ iratũ iria cia bundi ndangĩohorire, tondũ angĩruta kĩrĩa gĩothe gĩkũu kĩhihagia nĩ gĩgũkua. Nĩ kĩrĩa kĩrauma thogithi-inĩ uvundo, rĩu ahaicire na iratũ akinya ũrĩrĩ nĩgetha acenjie barubu, anga no he ĩriũ. Nginya bedroom yaku nĩ kũra access nĩ bundi nĩ ũndũ wa extension ya thitima, because you are an irresponsible father. Ona ciana ciaku igũkũra ũguo. Tĩ no gũkire bundi nginya sink, gũthingũra sink kuhora harĩa thĩ gĩko gĩitĩkio pampu, no wĩtire bundi. Tiga ũguo gũthĩnja gwiki na ndũrĩ mwana. Te mbũri ĩkĩnyitwo ĩthĩnjwo ĩkaga ũguo, atĩ nĩ thithi ũguo. Yetereire ũkue, ĩkue mũrĩe. Ndũigua thithi nginya ĩkĩrĩo. Ĩkĩrĩo ndũiguaga ũndũ. Kengwĩra andũ acio wĩtaga mathĩnje mbũri gwaku. Acio mathecaga ngoima gwaku, magatheca nginya mwarĩ guo, na mathece mũkaguo. Mbũri nĩ igongona. Mũndũ kũnyita kahiũ gwaku athece tiga, agagũthecera kĩndũ gĩothe kũu guothe kĩngĩtheceka. Akorwo ndũĩ gũthĩnja, ĩra athuri makuonie. Ona Reverend Brian nĩ ahetwo kĩama, mwĩre akuonie gũtheca. Ona tiga gũthĩnja, theca. Haha nĩho igongona rĩrĩ. O gũita thakame ĩyo gwaku, tiga kũreka andũ ona kũu. Ona no ũninwo na mbũri yaku, thakame ĩrĩa ĩrongoreirio iũndũ na ĩraitĩka gwaku. Kũninwo na indo ciaku. Te huhu, njiguaga thithi wa kĩ? Andũ aitũ, ndikwenda kũmũikaria, but ndamũra Samuel nĩambataga mwaka o mwaka akaruta igongona. Kanitha citũ ciothe iria cirĩ haha nĩ tũhei family a chance, hata kama ni once a year, for family sacrifice. This is a family talk, this is a wazee talk. Now it be a family sacrifice day. Nĩgetha mũthuri akanyita ciana ciake na mũtumia wake kana atumia ake, akambata Shilo, akamaneana kũrĩ athĩnjĩri Ngai, magathĩnjĩra gũkorwo me muoyo, magathĩnjĩra ũhoro wa ũremi na waganu, magathĩnjĩra Ngai, magaruta igongona mbere ya mũrawi wake, akamarathimaga. Otherwise you will be doomed for misfortune. 1 Corinthians chapter 16, very fast. Korintho wa mbere 16 verse number 13 and 14. Ndathiĩ mburuguto. 1 Corinthians chapter 16 verse number 13. You should be fast. Wale wako kwa screen. 1 Corinthians 16 verse number 13. Ikaragai mwĩhũgĩte na mwĩhande mũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia, ningĩ mũtuĩkage ta arũme ma na mũgĩte o kũgĩa na hinya. Atĩ, no ndirenda ũthiĩ na kũndũ kũngĩ, ta cokera hau. Wakinya harĩa hena arũme ma ũtigana na Bible ĩyo ĩngĩ. Kũu kũngĩ nĩ kũnene mũno tigithoma guothe ũmũthĩ. Ikaragai mwĩhũgĩte Ehe. na mwĩhande mũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia Ehe. ningĩ mũtuĩkage ta arũme ma. Mwĩhande ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio na mũikarage wega no ningĩ mũtuĩke arũme ma. Indo icio ũrona ikĩnyuo, ndawa icio ũraigua iratũma ihĩĩ citũ ciage gũtuĩka arũme kũna. Arũme, be watchful. Watch ciana ciaku, rora character. Amwe ta aya matikinyĩte age ya counseling, ndangĩmenya nĩkĩ ũramwĩra. Kĩmwana ta gĩkĩ, come, come, come my son, kĩmwana ta gĩkĩ thaa ici nĩ kũ observe character, mũtugo na kũgeria kũ identify talent. Nĩ gũteng'era angĩteng'era, nĩ gũcora, nĩ kũina, nĩ mũbira angĩhũra, nĩ kũhunjia, nĩ poeti, nĩ kĩ angĩka thaa ici. Kĩrĩa ũyũ angĩkwo, I have my fellow learned friend here, psychologist. I'm a psychologist too. At this age tũkorwo tũkĩenda kũmenya character na nĩ kĩ angĩtuĩka na nĩ kũ angĩrora, nĩgetha ona ũngĩtua kũhurũka, Ngai akũhe chance ya kwĩgaya, no ũtige wera nyina nyambura-rĩ ateithio gũteng'era, wairimũ-rĩ ateithio gũthoma gĩthũngũ nĩ njanji, na angĩ wona ta mahana hihi kũrĩa twaumĩte. Ĩtondũ mũndũ no ahane cũwe na rĩngĩ cũwe ndarĩ mũndũ mwega, ũngĩ no ahane gukawe na rĩngĩ gukawe arĩ mũrogi. Wona ta kwĩna chain ĩtarĩ njega kwanyu, background ĩtarĩ njega, ciana ta icio ũgatwarĩra mũthĩnjĩri, ũkamwĩra ũyũ ũrĩa ndĩmũtuĩte nĩwe wanyarira gwitũ, onakorwo nĩ mamu wanyu, nĩwe wanyarira mũciĩ maitũ atũraga kwago, na nĩwe nduĩte ũ ũyũ nĩ amũranio na ngoma iria, nĩ amũranio na iũndũ iria, tondũ finally mũrĩikaraga mũciĩ korwo kena roho ũcio kũu gatuĩtwo worogi, mũikarĩte ũkona geka ciana iria ingĩ tĩ nĩ amahuha ta mũngũ, nĩ roho wa uchawi. Ĩĩ, na mwathiĩ gũkũ makaco bro kaco-inĩ, kaco-inĩ ici gũkũ ciana ithiaga gũkena, ũkona ndenda kĩndũ kĩngĩ, enda tũnyamũ tũu tũhuhagwo tũkaruta thabuni, nĩgetha ahuhĩrĩrie mwarĩ wa nyina ũguo tũingĩre maitho, akene, akene mũno ũrĩa agĩthugua maitho. Haha nĩho mũndũ amenyagĩra kana aciarĩte mwana sadist. Nĩho ũroragĩra mwana mwathi supermarket arenda kĩ, ũgathoma ũthiũ. Ũngĩona mwana akĩrorera movie cia jeshi, wone maitho make magĩtuĩka dilated, wone nĩ anjia gũthithi na moko, ndũkanareke a action movie anymore. Psychologically nĩ anjia kũbanga neurotic pattern, very evil. Mo, that man might become a serial killer. Na tũmenyaga na maitho na nĩ anjia gũthithi na moko, that's one sign. Na maitho make nĩ dilated, turning white and bigger, he maũndũ maramũingĩra in the pattern ya brain mangĩmũthũkia mũno. These are the things to watch when kids as little as they are. No kũwatchera kũ kuma thaa 10 wĩ kĩrabu, nĩ mũbira ũrona wĩ bedroom, ndũrĩ na wĩra nao. No time for the kids, no time for your sons and daughters. This is where the father have failed. Awakening the son or the man to be a priest on the family, that is the theme as it was written or suggested by the pastor host. Awakening that man, no nginya ũrũgame kuma rĩu and be the priest of the house. Athuri aingĩ haha matingĩhoithia, nĩkĩo Biblia yuga tuĩka mũndũrũme kũna. Tia kũreka waku kũhoywo nĩ everybody, na waku gũkĩhoywo kwanja nĩ ageni, ndũkahinge maitho biũ. Mũndũ aroragĩra haha wone character, behavior cia ahoi ũrĩa marahoya. Nĩ andũ aingĩ mũno maninĩirwo mahoya-inĩ to mugire tũnyitane moko. We mũkagu anyitĩirwo guoko hau, hena arũme ta atano between you nake. Rĩu ona eno gũkũ kũrahinywo, "Yes Lord, yes Father, yeah God." Egũkuĩra hau in the name. Be a real man, hoithia rĩwe nĩgetha menye kĩrĩa kĩrabungwo na kile kinafunguliwa. Tiwĩtĩkagĩria andũ magongona gwaku anyhow. Akorwo ti bishop waku, ti pastor waku, don't allow anybody to pray in your house. You don't know anafunga nini na anafungua nini. Ona acokia angatho, rora mũno kũmũcokia ngatho ũgĩtiga mwarũa gwaku augĩte na nĩ ũhiki, "Ndacokia ngatho cia mwanya gũkũ tondũ ũhiki ũyũ wa Kajim twarĩa o ũrĩa twarĩire ũhiki ũcio ngwakwa mũtumia ũrĩa mbere wĩrĩga gũkua na nginya ndwĩrĩte ũrahikia nĩ ũkuithĩtie." Aiguagĩra hau atĩ ũrĩkũ. Atĩrĩ, kĩ ũtarĩ wa njĩra icio. Yani mũndũ aroka gũtuhũka. Mũndũ ũyũ nĩ mũtugi to twarĩte o ũguo. Na we ndũrwarie ndeto irĩkũ. Roraga mũndũ ũrĩa ũraria on behalf. Mũndũ agũthũkĩrie nginya ũthoni tondũ mwĩtire arie handũ ha athuri atĩ mũndũ enyite enjaga igoti. Ũigue temenga mwarĩ guo ma. Na aramwĩrĩte tũroya mbũri 99 na o mbũri tũramũtarĩra na tate. Tondũ nĩ mũndũ wĩna ndaimono aingĩra harĩa athuri. Mũraciĩ mwĩtatĩra tondũ marendanire marendanire. Mwana ũyũ nĩ nderete. Mwena matano matano o mbũri matano mbũri mũtare na matano. Na nĩ arathonire gũtirĩ ũndũ mũngĩka. Agũthũkĩria mũthuri. Mwarĩ guo atemengwo ũguo na acoka athuri thai. Matano matano mokĩre mu. Kaigua ũhoro wothe mũirĩtu waku ndanakinyio na 10. Nginya kĩheo kĩrĩa mũkarũgama nakĩo hatirĩ. So tuĩka mũndũrũme ki. Tuĩka mũndũrũme ũkiuga no. Tuĩka mũndũrũme ũkĩra nginya mũrata. Boundaries cia ũrata witũ nawe ikinyaga haha. That's why the boundaries reach ona mũtumia we ũhoro waku kũmenya ũkinyaga haha. Nĩgetha tũhote gũ secure boy child. Nĩgetha mũndũrũme ona atanatuĩka mũgongoni wa gwake ambe arũgame na status cia that I am a man. Suleiman agĩũka gũkua, I mean, First Samuel, the Bible says Suleiman agĩũka gũkua, I mean, ja, ja, I mean David agĩũka gũkua nĩetire mũriũ Suleiman. Na ciugo iria amwĩrire nĩ ciugo ciarĩ nditũ mũno. Akĩmwĩra nĩ ngũthiĩ na njĩra ĩrĩa thiagĩrwo nĩ mũndũ na ndacoke. That is First King chapter 1 verse 1. Athamaki wa mbere 1:1 nginya 2. Ciugo iria ngũrĩkia nacio na ngũmũtiga nacio. Athuri a JCM na arata a JCM and the sponsors arĩa othe me haha na ciana cianyu. Nĩ ũndũ ũcio ndungata ciake ikĩmwĩra atĩrĩ, uko si uko, nataka verse. Ehe. Hĩndĩ Ehe. Read from your own version. First Kings chapter 1 verse 1. Na rĩrĩ, mũthamaki Daudi agĩgĩkũra, agĩgĩtindĩkanga mĩaka ma, nao andũ magĩkĩmũhumbĩra na nguo no ndaigana kũigua ũrugarĩ. Tondũ ũcio ndungata ciake ikĩmwĩra atĩrĩ, mũthamaki ũyũ mwathi witũ, reka hamathwo mũirĩtu gathirange, mwĩthĩ, arekwo arũgamage mbere yaku, we Check, mũthamaki. check verse 2 for me. Verse number 2. Ndio ngũthoma verse number 2. First Kings chapter 1 verse number 2. Okay. Tondũ ũcio ndungata ciake igĩkĩmwĩra atĩrĩ, mũthamaki witũ, mũthamaki ũyũ mwathi witũ, reke hamathwo mũirĩtu gathirange mwĩthĩ, arekwo arũgamage mbere yaku we mũthamaki witũ, akũmenyagĩrĩre na akomage gĩthũri-inĩ gĩaku, nĩguo we mũthamaki ũyũ mwathi witũ ũiguage ũrugarĩ. Magĩkĩmaatha mũirĩtu mũthaka kũndũ guothe bũrũri wa Isiraeli, makĩona Abishagi Mũshunami, makĩmũtwarĩra mũthamaki. Mũirĩtu ũcio akĩrĩ mũthaka mũno, nake agĩtuĩka mũmenyereri mũthamaki, akĩmũtungatagĩra. Okay, let's take, I'm not yet with you. You are leading chapter 1. Let's go chapter 2, verse 1. Na rĩrĩ, matukũ ma Daudi ma gũkua magĩkuhĩrĩria. Yes, hau nĩho ngwendaga. Mau mangĩ ma mũirĩtu ũcio tigana namo. Ũcio mũirĩtu tũrĩ discuss hĩndĩ ĩngĩ. Ehe. Na rĩrĩ, No ũndũ ũcio nĩũkenagia Ndoshi mũno, nĩ ekwenda tũthiĩ na mbere na mũirĩtu ũcio. Ũyũ ũrarehwo mũndũ atĩ akũrĩte. No, arũme rĩmwe nĩ funny. Be truthful. Atĩ mũndũ akũrĩte ndaraigua riũa na maĩ mahiũ. Atĩ araigua mũirĩtu tu. Na ndaraigua mũrĩngĩti. Arũme nĩ funny. Maĩ mahiũ ndaraigua na ngĩharũkio nduramu. Ndaraigua mũrĩngĩti kabuti na riũa. Nginya reherwo kairĩtu atĩ na gakorwo ge kairĩtu gathirange. Te kuma hau nĩegũikaikara. Arũme nĩ funny. Funny, funny, funny. Nonire Roti agĩtua uma mũrĩu. Akekagũra airĩtu ake na agaciara. Tĩ nĩ kũrĩo. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu nĩ maheni. Tĩ mũndũ mũrĩu na kĩ. Mũndũ mũrĩu ĩko magũrũ matihotaga kũrũgama na mena mahĩndĩ. Na nĩ na arathiĩ ũguo. Ne, magũrũ matirarũgama na no maũndũ matarĩ na ihĩndĩ makũrũgama. Na rĩrĩ. Ũcio ti mũkora. Be a true man. Te wĩtuage tondũ ndũnamenya ũkĩingĩra kwa mũirĩtu wa wĩra. Mutumia ũkoraga kũu ingĩrĩte kwa house girl mũrege ngai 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 kamera kono kuhanĩrĩirie gũkũ ti gwitũ ngona carĩ gwitũ. Tiwe ũyũ. Arabu akara mũirĩtu atĩrĩ na nĩkĩ mũrahanana tiwe ũyũ nĩ wara tu wana huyu ni ujanja huyo. Ke tũtigane na ũhoro ũcio nĩtũrĩaria hĩndĩ ĩngĩ tũrĩ ithuiki. Aya. Reverend Ben has still have energy to invite for more meetings. Si kweli, si uko na energy. Eh. Eh. Na rĩrĩ, Na rĩrĩ, matukũ ma Daudi ma gũkua magĩkuhĩrĩria, magĩkuhĩrĩria nake agĩtaara Suleimani mũriũ akĩmwĩra atĩrĩ, nake agĩtera Suleimani mũriũ ta ũrĩa ngũmũtaara nĩgetha ndĩmũtige akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩthiĩra na njĩra nĩ ngwĩthiĩra na njĩra ĩrĩa ĩgeragwo nĩ andũ othe a gũkũ thĩ. ĩrĩa ĩgeragwo nĩ andũ othe a gũkũ thĩ. Tondũ ũcio gĩa na hinya Tondũ ũcio gĩa na hinya. na wĩyonanagie atĩ wĩ mũndũ mũrũme ki. Ah, good. Oguo tu. Ta imagine. Ira heka text turare nawe handũ ndigũtinda ngĩkĩaria ndĩrakwandĩkĩra. You remember? Show yourself a man of status. In everything you do, karango wĩra ũrĩa ũrutaga, show yourself a man of status. Well, ukipata argument, call yourself out. Show yourself a man of status. The command number one nĩ command ĩrĩa ũheagwo gwaku. Angĩkorwo ũngĩingĩra gwaku na ũkamenya nĩ wanjirie gũthinĩkana, rĩrĩa ũkona gwaku nyũmba waingĩra gũtirĩ tension. Mama ndana noti, ciana itina noti, na kĩrĩa mekũrorera TV-inĩ gũtirĩ mũndũ watiga. Na nĩ woka ũkamenya we na arĩa matũtigire. Rĩu no ũgĩthiĩ toro wamahĩtũka hau tondũ marorete TV kĩbindi kĩrĩa maroraga. Ũgĩthiĩ toro ũthiĩ ũkĩinaga nĩ ndĩraigua mĩgambo arĩa mathire tene na ndingĩ roha mũciĩ ũyũ. Acio acio ũhoro ũcio nĩ mũthiru. Nĩ wagĩrĩirwo angĩkorwo niĩ ndagũkorwo ndĩ bishop tu ndoka haha nĩ kũgĩire attention. Even pastor came to give the attention. If you are not give, you've given attention at home, where else will you be given attention? Start taking your position. No korwo mutumia aku nĩ mũtongu gũkĩra, but you are a man. Mheshimiwa augire no korwo nĩwe mũnini, mwana wa nyũkwa nĩwe mũkũrũ, but you are a man. Mũndũ ũcio mwekũrũ wanyu mũndũ wa nja ndangĩkũrathima. You have the blessings. Ndangĩarũra acio nĩwe ũngĩoya mwana wa nyũkwa angĩtua kũgũrwo. Take a position of a man. Be a man. Arũme aya tũiyũrĩte Nairobi iguoya theri, iguoya. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ. Atĩ nginya ta rĩu harĩa nja hangĩhũrwo nduthũki mũigue tua handũ ha arũme mokĩre makarore arĩa menja nĩ kũingĩra na gũkũ ndiũĩ nĩkĩ kĩu Ngai ndiũĩ. Mahĩtũkanage na amami atumia ao mena ngũ na tũhiũ gũthiĩ kũrora mahĩtũkanaga na mũriũ ndũra okĩte ta rithathi. Atĩ, ndũra nĩkĩ akĩruga mami ndiũĩ nĩkĩ kĩu iguoya. Cowards. We must stop this. Akorwo nĩ njohi iratũma tũgĩe guoya, akorwo ndawa cia kũrebia citiganwo nacio no tũcihũre piũ. You be a real man. Mũndũ ũrĩa ararora ciana ciake ũguo na gũtirĩ bithi, ũkamera tererai muone ta Musa. Musa rĩrĩa ciana ici cirerie tererai muone. Na iria itune ĩ, nĩ thigari cia Misiri tũkinyĩrĩte ĩ, tererai muone. Kĩmera hold your horses. No ehera harĩ o rĩ, athi na haha he Ngai akarĩra. Akarĩrĩra Ngai, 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 ndũkanjanĩre. Ndũkanarĩre ciana ciĩho na mũtumia. Ona landlord angĩgatua gũtaha. Show yourself a man. Nĩ kairĩtu gakwa nduĩte mami getagwo Wangarĩ, thaa ici nĩ mũndũ mũnene, mũndũ mũgima, mũirĩtu mũgima. E wa mĩaka 3 nĩ okĩraga tene mũno mũciĩ. Ngĩoka gũtahwo ngari nĩ bengi. Na nĩ ũndũ ũcio me matharaũ mokaga na AP na mĩcinga. Kairĩtu gaka kenja gakĩona andũ ngari-inĩ. Gokĩra kĩgũthagũtha bedroom. Nĩ gokĩraga tene mũno, kĩndũ 6:30 kũu. Ayũka kĩndũ thaa ĩmwe tigĩtie kĩgũthagũtha akĩnja, Daddy, kuna watu wageni kwa gari. Ngĩmwĩra atĩ watu wageni ĩ, ngĩrorera ndirica. Ngĩona nĩ AP na atahi. Na mena breakdown. Ũmwe rungu nĩ ahagĩka. Ndoreire hau igũrũ ngĩigua rrrn, ngĩanjia kwĩyoya. Rrrn, ngĩanjia kuoya mũniũrũ. Rrrn. Ngĩmenya haha nĩ ũndũ wa thoni cia mburoti na ciana nitakuwa mwanaume ule. Ndoire thimũ ngiuma nja nyanĩrĩire, Hello! Ndarĩ na makanika wetagwo Kĩbũca. Hello! Kĩbũca! Ngari ĩyo rĩ, ona ndauga ndĩkwĩrehe tondũ ndikwenda thũkie suspension. Ndetha breakdown, yoywo. Rĩu ndogo yoywo hau mbere hothe igũrũ na ndikwenda repairs. Ngwenda indo icio wohore ciothe, axle ciothe cia mbere. Close member yothe wohe indo njerũ. Ĩ ĩ ĩ na hatirĩ mũndũ ĩ ĩ njĩra nĩ gũkũra marakũra rĩu. Ona kũngĩhotekeka ĩcokerwo rangi wothe. Ndaririe maũndũ matũmire nginya ciana imenye baba nĩ ngari athi gũtharithia ĩciarwo rĩngĩ na hĩndĩ ĩyo yathiĩ na bengi. Ĩ ĩ ĩ na tondũ wa jamu rĩ, nĩ ndetha thigari igĩrĩ iria ikũhingũra jamu ndĩkahingĩrĩrio handũ. Hena thigari igĩrĩ ikũmĩrehe nginya hau. Arĩa na ndĩaririe nao mamakire monire kaĩ ũyũ mũgũrũki, nginya thigari icio ciaigua atĩrĩ nĩ ndĩcitũmĩte cikandora. Tondũ no nginya ũtuĩke mũndũrũme. Botop ĩra ũcio mũrigainie, be a man. Wacha kulia kila wakati, urarĩrio nĩkĩ? Mwana arĩre na nyina arĩre, what about you? Na sometimes ũmenyage ũkĩhũthĩrwo ũru. By the way, gũtuĩka mũndũrũme ti kuga ndũkonanie emotions. Show your emotions when you are abused. Wareherwo mbirũ ũtangĩhota kũrĩha, rega. Mwana atwarwo thukuru ũtangĩmiti kũrĩha, nĩ athamio, ndetwarwo thukuru ndũngĩ afford. Ndũkaigĩrĩrwo maica ma gũgũtwara mbĩrĩra-inĩ. Na arũme rĩmwe makorwo mahana kĩrori gĩa takataka, nĩkĩ iũru arende na no maroria kũu kũngĩ takataka ingĩ. Nĩkĩo ona gĩkari gĩa takataka nginya haha number plate nĩho herera gĩkũnia nginya mwena kĩna indo njuhu nja to gĩtihũraga. Arũme mahana ũguo. Already wĩna atumia arĩa marakũrĩa mũtwe na nĩ ũretha ũngĩ. Namo mathiko waigua handũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Kamau Kĩnuthia. Kamau Kĩnuthia nĩ ahurũkĩte. Mau magĩthira nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Samindũra. Mau magĩthira nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa andũ arũme arũme arũme. Gacoka wakora mũtumia waku kuma rĩrĩa wakuire ena mĩaka 40 gũkũ thĩ, ararũgama kĩongoni-inĩ ndagĩka mwathani akumio. Gĩtagwo Josephine wa Njeri wa Gĩtonga, mũtigaire wĩrĩga gwĩtwo. Na ũngĩmũrĩrĩga gwĩtwo rĩrĩ akwĩra atĩ twĩrĩga gwĩtwo athire rĩ mwaka wa 76. Ta imagine, iyo nĩ mĩaka 48 wĩ tĩri-inĩ, mũkagua rĩo gũkũ because you didn't become a man. To be a man is not to do radical things. To be a man ti kũigĩrĩra mathirĩ ũtakũrĩha. To be a man ti kũigĩrĩra atumia ũtekũmanĩnji. To be a man ti kũhũthĩrwo ũru tondũ wĩ a man wĩrekereirie. You must take care of yourself and show your emotions too. Show your emotions too. Atĩ bithi ĩno ndingĩrĩha, ciana igĩrĩ 120,000 kaĩ ndĩhagwo cigana, plus rent, plus k rega no mathambie thukuru ĩyo. Be a man. To be a man is to be truthful to yourself. Don't lie to yourself. Don't kill yourself. Na mwarĩkia gwĩka ũguo, fathers, sons ayanyu nĩ mũkũmatũma matuĩke kĩrĩa mũrenda, tondũ mwana ndekaga ũndũ ũngĩ o tiga ũrĩa onaga ithe agĩka. Be strong emotionally, be spiritually strong. Don't die prematurely. And I pray that you will not die prematurely. I pray arũme arĩa me haha, you nĩ mũkũrũgia ciana ici from this generation to the other generation. Nĩ mũgũcirũgia mwĩ mafather. Show your love to them. Don't let them be absent or don't be absent to them. He thigari rũgamaga bara ikarũgamia ngari ici, cieka guoko ũguo ikahingũrĩra ici. Acio nĩ arũme arĩa twĩtaga ũria nyũkwa. Ũria nyũkwa. Mwana ũgakwĩra, baba no ngũrĩre karamu? Ũria nyũkwa. Baba nĩ oka mũcemanio cukuru? Ũria nyũkwa. Nginya maũndũ mangĩ nyina atagĩrĩire kũrio, tondũ na gũkũ gwitũ Mũrang'a nĩ kwandĩkagwo hĩndĩ ĩrĩa kũrathĩnjwo ngũrwe. Gwĩ tũ-poster twĩkĩragwo tũrauga ngũrwe ngũrwe kũ kambĩ rĩ aramithi kiro 200. Ngoja igũrũ handĩkĩtwo ngũrwe ngũrwe ngũrwe, na itangatho rĩa ngũrwe nĩ rĩrehagwo thukuru nĩ mũkũmenyithio nĩ gũgathĩnjwo ngũrwe aramithi. Ta imagine, nginya itangatho rĩa ngũrwe rĩrareherwo mamu wanyu, mũka nyina wa ciana, ũkahĩtũkwo tondũ we no wamonirie rũgamai aya hĩtũkai. Koguo na rĩrĩa magathiĩ rũraya makore agĩtonga, matikaririkana we. Ciana nyingĩ ciĩtaga manyina na gĩtonga. No ũtwĩre ũira namba nene kũringana na population ya andũ arĩa me rũraya nĩ atumia nĩma na amwe nĩ acirika aku na ciana ciao ci gũkũ. Nĩ njũĩ nĩ mũgũcirora wega. Nĩ njũĩ pastor nĩ egũcugurikĩra ciana icio manyina matarĩ gũkũ na ci gũkũ ciĩ cika. No nĩ ũkũkũrigwo atĩrĩ, nĩkĩ kaĩ visa cionagwo nĩ atumia tu? Kaĩ embassy ikoragwo ici atumia? Why are men there? They cannot be invited, tondũ sons and daughters who are there matiarĩ na contact nawe. They didn't have any contact with you as a father. Wamareketie tene, watiganĩte nao tene na me hau. You didn't care about them. You didn't pay any bill for them. Na nĩkĩo ũiguire mwaci mwauga akorwo nĩwe ũciaraga ciara, no akorwo nĩ mũtumia ũdecidaga gũtikũhotekeka, tondũ many men bill ciao iramitwo nĩ atumia. Atumia nĩo mararĩha rent, nĩo marĩhaga thimiti, I mean thitima, nĩo marĩhaga everything. Kĩaga kĩa ngũkũ kĩagwa nowe ũgwetha bundi, na nĩ kũrĩ mũthuri ũcomokaga na kĩnyatha thaa ithano-inĩ ũguo na openi, aumĩte ũguo na openi na kĩnyatha. No icio mũndũ wĩna mũtwe mwega anorereire makai ũguo ta kĩndũ kĩngĩgathĩrĩria Bluebird ũguo, na irio iria arĩire nĩ cia kũgũrĩrwo. Nyũmba ĩraikara nĩ mũtumia ũrarĩha. Akorwo ũmwe wacio ũthiĩ ume kĩrathi kĩu, ndũrĩ hĩndĩ ũgatiga gũkũmwo na gwĩtwo we. Mũndũ ũrĩa wĩna mbia etagwo switi kana ithe wa ng'ania, ithaa ngarĩ. Ũngĩkorwo ũtarĩ mbia wĩtagwo we. Ona ciana ciũka igagwĩta we. Nĩ ũretwo nĩ mami, ũguo ũrĩa nĩ nyina, we wĩ we. Rũgamai. Mũrũgamĩte ũguo he ciugo Thaburi 27 verse 11. Mũrũgamĩte ũguo ciaririo nĩ mũndũ ũmwe mũũgĩ mũno waragia thaburi, thimo, akĩra mũriũ ũhoro wa ũũgĩ ũrĩa ũtũmaga gũikare. Ũũgĩ, mwana mũũgĩ atũmaga nyina akene, ithe akene, nake mwana kĩrimũ nĩ aconoraga ithe. Nĩ wenjetereire Reverend? Thimo 27 mũhari wa 11. Ehe. Mũrũ wakwa, Mũrũ wakwa, tuĩka mũndũ mũũgĩ, tuĩka mũndũ mũũgĩ, ũgĩkenagie ngoro yakwa. Ta thikĩrĩria, ciana icio mwĩ nacio, ndahoya na maguta marĩa mũkwĩhakĩra ciana cianyu, Ngai arotũma makenagie ngoro cianyu. Nawe okorwo wĩna thoguo na wĩna nyũkwa, Ngai arotũma ũkenie aciari acio. Mũrũ wakwa, tuĩka mũndũ mũũgĩ, ũgĩkenagie ngoro yakwa, na niĩ hotage gũcokagĩria mũndũ o wothe ũngĩnyarara. Reverend Ben, kenia ngoro yakwa, na niĩ nĩndĩhotaga gũcokeria mũndũ o wothe ũngĩkũnyarara. Oh my God. Nĩndĩhotaga. Njokere. Mũrũ wakwa, tuĩka mũndũ mũũgĩ, ũgĩkenagie ngoro yakwa, na niĩ hotage gũcokagĩria mũndũ o wothe ũngĩnyarara. Ya, kũrĩ andũ matũnyararaga no tũtingĩhota gũcokia tondũ tũtirĩ na sons. Oh my God. Tũtirĩ na sons, koguo ingĩanjia kũhũrwo, ngũrĩmwo right, left and center, ndingĩhota gũcokia. No ndarĩkia kũmenya Botop haha, Dosi haha, Kajimu ke haha, Brandon ye haha, Ndore haha, Karangwe haha, Reverend Ben haha, Gĩtonge haha, ndamenya ndĩ surrounded, I'll be able to answer. Athuri magaga kwaria nĩ ũndũ wa kĩrĩa maciarire. Karora ũkona, ai, ai, haha ingĩgũthwo ĩno, aya, aya ona mathiko no mathike. Kĩnyanjui, mone arora karora mũtumia na ciana harĩa magũkinyio ũkamenya haha. Ndũrĩ wona mũndũ athikĩtwo kaburi gakaharaganio ũtukũ. Ũtukũ ũguo na mũtumia na mũriũ. Na makahanda gĩtũngũrũ kĩa ngirĩndi. He ndarutaga wĩra wa gwaka bara na gũkũ na Rumoro, nĩ ndutĩte wĩra mũingĩ mũno. Kĩnyanjui nĩ ũkũririkana ndarĩ matinga. Tũkĩenderio maramu handũ. Twenderio maramu handũ. Ngĩtwara rori ciakwa na itinga. Harĩa twathire kwenjwo ũguo itinga rĩbokerwo, rori ĩbokerwo yarĩ na ndereba wetagwo Eddie. Ngĩigua andũ mauga, wai, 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 wai. Ndereba agĩikũrũkia, ũyũ wa itinga akĩikũrũkia gĩciko. Makĩrwo rĩu rĩ, nĩkĩ kĩu tuona? Excavator guoko kwa excavator haha igũrũ rĩ, nĩ nĩkĩ gĩcuhu? Nĩ skeleton ya nyina wa mwanake ũrĩa watwenderia maramu. Atwenderie kaburi ka nyina na ga ithe. Rĩu twakinyĩra mwĩrĩ, mahĩndĩ ma ithe na gĩciko. Ngai, nake mũriũ rĩ ahũraga nguo e mang'a. Agĩũka akĩra acio maugaga, woi woi tiga, makiuga, mũgũtiga, mũgũtiga ngoma. Na nyũkwa ũthikĩtwo kana thoguo. We, ndereba, bokera mĩrĩ ĩyo. Mĩrĩ ĩyo twamĩkinyangĩrĩirie bara na karagita, tondũ nĩyo yagĩthire mahĩndĩ mau. Magĩitwo bara maramu ĩyo gĩakĩigananio tũkĩrehe kamondi. Ũhoro ũcio ũgĩthiĩ, acio nĩ andũ athĩnĩku me muoyo na marĩ akuũ. Amwanyu nĩ ũndũ wa kwaga kwĩbanga nginya kaburi gaku ti gatĩe na gatigatĩo. Hagacoka henderio gavana ahekĩre bara. Rori iria ikagera igũrũ rĩaku, inegene rĩa marori ona karumbeta kahuhwo ndũkaigua. Kwezi toka. Ũtũra kũu we. Mwana wa kahĩĩ mbara, airĩtu maragĩa ihu agathiĩ akarorwo scan rĩrĩa mĩeri 3. Kono nĩ kahĩĩ akauga keherio. Ena mbia cia gũthomithia na cia kũgũranĩra. Akorwo nĩ kairĩtu kau gagakũre, tondũ kĩrĩa gĩgũka nakĩo no gĩgatũrie. Rĩu now my urge and my charge to you therefore, be a real man. Tuĩka mũndũrũme ki, nĩgetha thoguo ahotage gũcokanĩria na athuri. Na hana tarĩ rwanga we ndũrĩ kĩ, akauga mũrũ wakwa akoragwo KQ, mũirĩtu wakwa nĩwe mũnene Equity, ta airĩtu meho. He ciana ciho Reverend Ben augaga na hatirĩ atĩ nĩ by faith. Ũmũthĩ mũndũ baba wa Martha Koome akorwo e muoyo no acokerio nĩ mũndũ? Ĩ baba wa mũnene wa DCI, either wa governor, either wa MP, no acokerio nĩ ũndũ wa kĩ? Wa ciana iria aciarire. Ndahoya Ngai ciana cianyu irohĩga, ciana cianyu ironeneha, Yes. maroheragĩrwo bangi na njohi, na inyuĩ nĩ mũkahota gũcokagĩria Oh, yes. arĩa othe Mangĩtũnyarara. mangĩmũnyarara. Jesus. You'll have an answer because of your son and because of your fathers. I'm happy for today because I can see most spiritual sons here. I feel good, and from this platform no njokerie arĩa othe mangĩnyarara. When I see this gathering, I'm able to answer back. Ngai aromũrathima. Ĩ mũtuĩke arũme ki, ti mbara-inĩ, ti haro na gũikia ngundi, ti ũmbani-inĩ, ti mũnyuĩre-inĩ. No nginya ũthiĩ ũrore arata a mũthemba ũrĩa ũceraga nao. Ndĩgakorwo nĩ solidarity of foolishness. Arĩa makũgathagĩrĩria rĩrĩa ũrakua. Tondũ rũcinĩ ũkonaga thimũ thaa igĩrĩ atĩ, hi, yani ũraninire mũcinga ũcio? Mangai we, mangai, we, we okiri, we okiri Nuhu. Ai. Wa gatatũ, mĩcinga ĩtatũ. Akĩo tugaga we mangai gũtirĩ mũndũ tawe, gũtirĩ wena tawe. Gũka mbere. That's a solidarity of foolishness. Ũracelebrate ũgĩkua. Mĩcinga ĩtatũ nĩ ũkũgũithia ininda. Atĩ, ai, papa, si mũgũthira ũrĩa gũthira mũndũrũme ũcio. Andũ othe makĩrĩa maku rĩu nĩwe. Rĩu wĩ celeb ũrimũ. You are celebrate of foolishness. Unasifiwa ya nini? Ikara na andũ marakwĩra hau ũgũthiĩte ti he. Na ũrĩa tũrakuona ona mũnyuĩre waku na mwarĩrie thaa ici nĩ tũracemwo nĩ depression. Take caution. Be a real man. Be a true man. Henia andũ arĩa angĩ othe, no we mwene. Don't lie to yourself. Usijidanganye, tondũ nĩ ũĩ ma. Usijidanganye. Be a real man. Nĩkorwo nĩ nyuma na ihinda ningĩamũhe ũhoro wa Eli na ciana ciake. Na ciana ciake ciagana, because I don't have time, I don't want to be tempted. Kũmũiga, let me close this. Eli, mũthenya ũrĩa akuire, noguo ihĩĩ ciake ciakuire. Thĩinĩ wa Isiraeli, according to theology, gũkua mũthenya ũmwe na mwana nĩ ũndũ ũrĩ thahu. Mwana agĩrĩire ũguo, mũndũ ũgwĩtwo Reverend ekire. Athikĩte nyina na agathika ithe, no tio mamũthikire. It would be very shameful. Ithuĩ tũtira gũthikwo nĩ aciari, tũrĩ a gũthika aciari mena ũingĩ wa matukũ. Koguo Reverend kĩrĩa tũrarera nĩ gĩgagũthika. Ona inyuĩ ciana icio cianyu mũcirore. Yes. Atĩ we ndũrĩ mwana ũgũthika. Nĩ mũraigua ndĩrauga? Yes. Atĩ ndũrĩ mwana ũrathi? Nĩathika. Nĩ mũraigua ndĩrauga? Oh, yes. Hatirĩ mathiko ma mwana ona ũmwe wĩ haha. Yes. Hatirĩ ndaimono cia kũgũrũkia ciana cianyu. Yes. Ngai nĩ ekũmũteithia na atũteithie. Atĩ ciana ici nĩcio igatũthika. Oh, yes. Twĩna ũingĩ wa matukũ. Jesus name. Na tũrĩ na mwĩtĩo. Andũ marorete mũbira ũcio ũguo wĩroragĩrwo nĩ athuri. Ũkona kĩhĩ kĩingĩ rĩu mũkauga, haiya, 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 haiya. Ũcio kĩrĩ kĩhĩ gĩa Karangũ. Kĩ namba mũgwanja haha na kĩ Arsenal. Kĩ Arsenal namba mũgwanja. Kana hĩndĩ ya penalty shootout. Mũkona mũndũ ũrĩa kũgwo atĩ nĩ goalkeeper. Ũkerwo ũcio nĩ mũriũ wa Movam, ũcio nĩ wa Movam. Ũguo nĩguo tũrenda kũigua. Tũtirenda kũigua atĩ mũndũ o ndaimono wokire gĩkũyũ-inĩ. Ngoma ciokire gũkũ rũrĩrĩ rwitũ. Ta marĩtwa maitũ no mathomirwo maingĩ mocarĩ. Na rũcinĩ Monday ciana citũ ikĩingĩrio kĩrori kĩrĩa gĩtagwo Mariamu gĩa gũthiĩ njera. Wathiĩ university ũiguaga gwakaribishwo Dean of Studies in the Faculty of Health Studies. These are those who are qualified for graduation, sir, Your Excellency, sir. Makanjia gũthomwo Okumu, Opuodho, Okero, Odero C, Odero S, Odero F, Wamunyinyi, Wabukala, Chebukati, Wafula. Oduong, Oduong D, Oduong C, Oduong L, ukaigua wa njohi umwe. Magathi na mbere Opuodho, Okuodho, Okelo, Okelo N, Oluoch S, Oluoch D, Oluoch C, Maina. We refuse this. Ah, we refuse that. Makaingĩra faculty of law, arĩa marakũibaire law, ũkaigua the same, Opuodho, Okumu, Okumu N, Okumu S. Thikagĩrĩria maũndũ mangĩ. Harĩa mũico ũkaigua Wanjeri ũmwe. Ũroke harĩa rũcinĩ Kasarani police station. Arĩa maraingĩra rori ya Mariamu, Mũrĩithi, Ndũra, Karangũ, Ndũng'ũ, Twarega. Nene, Twarega. Karangũ. Ndegwa, Mathenge, Mbũrũ, Mbiũ. Nĩkĩ andũ aitũ kĩrori kĩa Mariamu ũcoke ũthi mocarĩ harĩa city mocarĩ mĩrĩ ĩkĩrutwo ũthomerwo listi na ũrĩthi twĩke data ĩyo wĩna kamera tũrĩthi twĩke data wone nĩa marutagwo mocarĩ aingĩ rũcinĩ nĩ ithuĩ tu nĩ hahathire ũru nĩ hatwatereire mbaũ nĩ tũ disconnectire na maithe maithe nĩ matũrathimire aciari itũ nĩ akenu me gĩcagi kũrĩa matigire rĩ no metĩe nawe nĩkĩ ũreka Nairobi nĩkĩ ũreka rũraya nyũkwa arendia mũgũnda nĩgetha agũcirĩre wĩ rũraya thoni ingĩ nyingĩ itũninĩte nĩ gũtwara aciari igoti-inĩ akorwo wĩ haha na wĩna cira na nyũkwa ũmũtwarĩte igoti-inĩ ũndũ wa property ũtwarĩte thoguo igoti-inĩ ũndũ wa mũgũnda mama nĩ ciana icio ũrarumithia ũmũthĩ na ũndũ ũrĩa Ngai ĩtũra muoyo na ũndũ wa gĩtĩo gĩa kĩgongona gĩkĩ rũciũ Monday okay thiĩ withdraw cira ũcio ndũgacire na thoguo ndũgacire na nyũkwa kĩu gĩgũtũria mahuti Kenya tũkũrwara tũkũgeria kũruta mbũri cia andũ anga mbũri yake tũngĩ kanitha tũigithagie mi God forbid forbid what God forbid what yombe withdraw cira waku na thoguo don't carpet your mother or your father tĩmũbĩcane igoti-inĩ nĩ ũndũ wa thithino yake we ũrokirwo rĩu magũthondeka mena nyũkwa magũtura rĩu wĩ jeuri to wĩna laptop to wĩna laptop na wĩna wakiri arata aku wĩna wa anyway oya guoko gwaku igũrũ ndikwenda kwaria mũno time is of essence ithe witũ tondũ nĩ ũiguaga ndarĩria athuri aya maũndũ marĩa mamabataire kũigua o ihinda rĩu inini wahe Yes, Lord. mena ciana ciao haha Eh, mwana mũgĩ atũmaga ithe akene na agatũma nyina acanjamũke Hallelujah. na mũthuri ũcio auga mũrũ wakwa Ĩĩ. ngenia ngoro yakwa Yes. na nĩhoteke gũcokeria arĩa mangĩnyarara Amen. ngai ndagũthaitha ũiguĩre athuri aya tha Ĩĩ. na ũiguĩre ciana ciao cia tũhĩtha Oh, yes. ona cia tũirĩtu Hallelujah. marathimĩre ũciari ũcio marathimĩre hoti ũcio wa kũrera na makĩria ũgirie maku ihinda rĩtarĩ ikinyu matonete njiarwa ciao na matakenetio nĩ gũciara kwao Yes. ngai witũ ndũgetĩkĩre mehere magitĩre kũrĩ mĩrimũ ya cancer magitĩre kũrĩ diabetes Oh, yes. no magitĩre kũrĩ mĩtino ya barabara na ũndũ ũngĩ o wothe ũrĩa ũtũmaga mũndũ akue Yes. ihinda rĩtarĩ ikinyu tha ciaku iroikara igũrũ rĩao Ĩĩ. ndatiga kĩongona gĩkĩ kĩa JCM na kĩrathimo kĩrathimo gĩkĩ kĩa bamĩrĩ kĩrothi na mbere Ĩĩ. ndarathimithia mũtungatĩri ũratungata gũkũ Yes, Lord. mũrathime na ũrathime gĩkundi kĩrĩa aratongoria nakĩo Ĩĩ. ona rĩciria rĩrĩ na sponsors othe na marũgamĩte na kiugo gĩkĩ Oh, yes. ona rĩciria rĩrĩ rĩa fathers na sons ĩtĩkĩra kũmarathima na resources iria ũheanaga getha mĩcemanio ta ĩno ĩbangĩke ũmĩheane baba nĩgetha fathers macoke mũciĩ manjie kũfather their children Yes. and their sons for the years to come. Hallelujah. May the words we have spoken today Oh, yes. live even to posterity for the glory of your name. Amen. I speak blessings to them. Oh, yes. I speak blessings to the young one. Hallelujah. Bless them in wisdom and knowledge. Oh, yes. Make them be the pillar for tomorrow, Yes, the pillar for posterity, the pillar for future. Oh, yes. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. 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 Wow, let us appreciate Bishop once again. Amen. We can do better than that. Let us appreciate Bishop once again. Amen. Tumu appreciate mpaka aketi. Amen. Let us appreciate man of God. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Salimia jirani yako mwambie he kaundu ndamenya Amenya. na ndirakoĩ. Na ndirakoĩ. Amen. Hallelujah. Aca tarora ũcio mũrigainie mwĩre kaũndũ kau wamenya mwĩre onakorwo nĩ your son onakorwo nĩ your son onakorwo nĩ your son Mwĩre kaũndũ kau wamenya ũtaroĩ. Amen. Eh? Amen. Amen. Nĩ akwĩra kaũndũ. Amen. Tunaweza kuketi kwa dakika kidogo sana. Sitachukua muda mrefu wenu kwa sababu mimi nimesoma. Bishop, you are indeed a storehouse of greatness. You are indeed a man who carries other men. Na niĩ nĩ ndĩramenya ũguo warangithia magũrũ maku JCM, ona acio maranyarara, nĩ ndagĩa na mũndũ wa kũngũmĩra tondũ nĩ ngũgũkenia. Amen. I know our sons are here with their fathers. There is nothing good like seeing a father seated down with a son. Ni wangapi, tuongee ukweli sasa, tuelezane ukweli. Ni wangapi wanaume hawajakuwa wakienda kanisa hapa? Inua tu mkono, usidanganye Mungu. Hujakuwa ukienda kanisa. Kuanzia leo umesikiaje? Utakuwa unakuja kanisa. Kwa hivyo Sunday, kama wewe ni mwanaume na hujakuwa ukienda kanisani, wanaume wa JCM wanakaanga hapa, wanaitwa mabazu. Hii ni roho yao yote mpaka mwisho. Kuja ujiunge nao, tuendeleze hii injili ya ukweli, injili ambayo haijachanganywa. Hapa sisi hatuuzagi mafuta, hatuuzi maji. Huku tutiĩkaga maũndũ marĩa me magigi mbere ya Ngai. Kwa hivyo ukija hapa ũgũthoma ũrĩa wanathoma wĩ kana na ũkainũka o ũguo, tondũ gũkũ nĩ kũhunjia, gũkũhoera, gũkwĩra wĩtĩkie, ũcoke ũrute mũhothi tũinũke. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na tutire maũndũ maingĩ. Sisi tunapenda Mungu tu hivyo. This church operates under faith. Kuja na imani yako na hiyo imani itakusaidia. Kwa sababu najua Nene ako in charge ya kupanga chakula. I can see our patron pia ako nje, wanafanya mipango. Hakuna mtu hatakula. Tuthĩnjĩte mbũri mĩrongo ĩtatũ na tũgathĩnja twĩna ngoima ng'ombe ndegwa nuthu ngima harĩa ũngĩthiĩ harĩa nĩ tũrĩ ikũmbĩ rĩa Ngai. Ikũmbĩ rĩa Ngai nĩ kuga akorwo wĩ mũndũrũme watinda gũkũ na nĩ ũramenya biũ wakinya gwaku ũkũrora na maitho mainamu, harĩa nĩ tũkoragwo na ikũmbĩ na nĩ rĩhingũre, ũheo kamũtu kamwe ga kiro 2 ũthiĩ ũmere kũu twathomithio na twaneo mũtu ũmwe. Rĩu ndiũĩ ndũng'we haha no ũkoragwo arũgamĩrĩire ikũmbĩ no ũtarĩ ng'aragu tugaga mũndũ akoe, githĩ tiguo? Instead we nĩwe ũbatiĩ kũrehe. Nĩ tũrĩ ikũmbĩ rĩa Ngai. Hau ikũmbĩ-inĩ rĩa Ngai hena handũ athuri maikaraga, akorwo ndũrĩ na ihenya. Mũbira wa Chelsea na Luton no weterere hau. Nĩ tũrĩ DStv gũkũ, anake aitũ matithiaga kuonera mũbira kĩrabu. Hau nĩ harĩ TV. Twagũrĩirwo nĩ chairman ũyũ witũ wa diaspora. Rĩu hau nĩ hakoragwo na TV. Nĩho tuonagĩra kagi. Tũikaraga hau, hau nĩho, hau nĩho menyaga mũbira nĩ ũtigithũkanagia mũndũ mũhonoku na ũrĩa ũngĩ mũhonoku. Muonete hau, ũmwe nĩ wa Man U, ũyũ nĩ wa Arsenal. Man U ya gũthũka rora mũndũ wa Man U ũkona ta mũtathomaga kanitha ĩmwe. Hau, hau rungu rwa ikũmbĩ nĩ tũrĩ our church youth fan base. Hau nĩho tũkoragwo na kanitha ũyũ. We are a family na nĩ twendaine. Amen. Nĩ ndakena mũno Bishop. Ndũĩ ũrĩa ndatĩĩka. And as I told you yesterday, I will champion my younger pastors. The pastors of this generation, I will pastor them until tuke kũrĩa priesthood ũtũrathime. Because in Mount Kenya, we have to install you as our spiritual father. Andũ arĩa angĩ mangĩtio baba wao wa kĩroho nĩ maneanaga. Ithuĩ tũngĩtio evangelical fathers nĩ aigana mangĩona kũneana. Nĩgetha rĩrĩa tũgoka priesthood ũtũrathime. Atungatĩri arĩa tũrahunjia mahinda maya tũrĩ aingĩ mũno, count all of them. Twĩna Pastor Ndegwa Bule gũkũ, twĩna Reverend Mũrĩithi, twĩna Sami K, twĩna Zakayo Mwangi. Andũ aya othe, a Pastor Sir James tũrĩ nao, a Anwar Lawrence, a aya marakunũrirwo juzi, a Betty. We are many, we all come so that unyite muthigi waku uguo uturathime nigetha na ithuĩ tũkuonie ũrĩa tũigana. Wehere bishop, ũthiĩ archbishop na niĩ njũke. Rĩu nĩ ndĩrarigwo ũrĩa tũngĩng'ethanĩra nawe ndĩ bishop nawe wĩ bishop. Rĩu no nginya ũmwathonge, rĩu no nginya aikio ikagia arĩa, rĩu no nginya wĩkĩre, no nginya wĩkĩre pink nigetha ũndigĩre red hote gũtongoria Pastor Julius, tondũ rĩu ithuothe gũkũ twĩtagwo pastor. Ũcio nĩ Pastor Julius, ũcio nĩ Pastor mũndũ gwĩtwo Martin, ũcio nĩ Pastor Nelson. Ithuothe twĩtagwo pastor. Pastor Joan aikaraga hau thutha waku. Ithuothe twĩtagwo pastor. Tofauti yakwa nao nĩ atĩ nĩ niĩ njugaga mũhothi rĩrĩa ũgũthiĩ, rĩu rĩrĩa ũgũtwarwo bengi. Rĩu no nginya ngĩe kara ndune, na rĩu niĩ ndingĩũka ndune wĩna ndune. As a father you have to rise to pink nigetha nawe ũndigĩre ĩyo ũkĩhumbĩte. And we will come, o ta ũrĩa ndĩrakwĩrire mũthenya wa ira mũcemanio-inĩ, we will come, for the Bible says he who honors a prophet also will be honored, and we honor you. Na niĩ nĩ njũĩ na athuri a JCM nĩ mwake. Athuri a JCM, mũrĩ akenu? Nĩ mũrĩ akenu, athuri a JCM? Ah, rũgamai muonie mũthuri ũyũ mũrĩ akenu. Wazee wa JCM, tuambie baba igwe, igwe, igwe. Ngwendaga marũgama nĩgetha athuri arĩa matarĩ a JCM mone ũrĩa gĩkoragwo kĩigĩte gũkũ. Mũrĩ muona kanitha wĩna athuri aingĩ ũguo? No anga priesthood.